na iguru kwaya mutohero iborwa rwimbo namba 222 ici njeru 256 ungimanyana na Jesu munyitane moko nake ungimenyana na Jesu munyitane moko nake wona utheri mwega ma ungimenya Jesu wamumenya mukendana nake kuna ukione muthenya mweru wamenyana nake ki ukione gikeno giake kirathimo giake nakio wone kiraniro giake umenya Jesu ki wamumenya ukena nake kuna ukione muthenya mweru wamenyana nake ki ukione tha ciake nyingi uhoreri miaka yothe nagikuo ndũgetigĩra wamenya Jesu ki wamumenya ukendana nake kuna ukione muthenya mweru wamenyana nake ki ukimenye njĩra ciake nocio njega cia kwĩhokwo yake ngumo yake wamenya Jesu wamumenya ukwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamumenya Jesu ki Ngai hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire nĩ ũkoretwo wĩ Ngai nĩ ũtũthamakĩire Mwathani na wacoka gũtũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru nĩgetha tũke tũkũgoce tũkwambararie na tũgũtĩe amũkĩra ngumo na ũgoci Baba we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene twagũtua kĩambĩrĩria gĩa gĩthomo kĩa ndagĩka ĩno Mwathani nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũthamaki wa Isiraeli Roho Mũtheru wa Ngai twakwĩta gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba nĩgetha tũthamakĩre Mwathani no twarĩrie no tũkanie Baba mwega wa igũrũ no twĩke maũndũ mega na mamagania nĩ tondũ we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wĩ igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataire nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno othe mũrĩ haha muge mohoro maya akwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ nĩ tuge yo Ithe witũ
na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, ngaikirĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokio kũrĩ we o ta ũrĩa werĩire na ningĩ ithe witũ wĩ igũrũ mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreru, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũraire mũcitũ na tũnua twitũ tũranie kũgocwo. Ngai hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene tene. Amen. Tũkũina the night ĩyo ĩ hau. Ũka nĩtũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ itũrũgame mbere ya Jehova tũmũgothe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkathi tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi. Nĩũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ikiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo na mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũrore mũtharaba tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkia mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma,
muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu ikaire guoko-ini kwa uria kwa Ngai the mwene hinya wothe ni akoima kou oke guku acirithia aria memuona aria makuite na ningi njitikitie roho mutheru na gukinda mutheru mwathoriko na guiguano wa andu aria atheru na kuo kuoherwo kwa mehi na kuo kuriuka kwa mwiri na guo motagathira. Amen, amen. Tuikare thi tuigue tugithomerwo mathomo maitu meri. Na Jesu ni kirathimo kingi na thayu guturanagia hamwe nake na ni ndure nake na ndikonaga mogwati ndure tuguthoma thaburi igana rimwe na 33 namba cia gutara ni 747 744. ni horo mwega atia ona wigikeno atia andu aria mari amwe guikaranagia maiguaine no ta maguta mathaka me mutwe makinyururukania na nderu o nderu ya Haroni magakinyururuka o nginya ngingo-ini ya kanjo yake ningi ta irera ria Herimoni riria rigwagira irima cia Zayuni amu nikuo Jehova athanire kirathimo na nikio muoyo wa tene na tene kiu nikio kiugo kia Ngai. Ithomo ritu ria keri tukuriona Aefeso 6 kwambiriria kamuhari ke 1 nginya 9. Namba cia kuona na ihenya ni 1333. Niĩ ndĩramuthomera njĩtagwo Njoki wa Ngari. Inyuĩ ciana-rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire. Tĩa thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro, nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Na inyuĩ maithe-rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũtaarĩre na mũrutanĩre ũrĩa wa Mwathani. Inyuĩ mũrĩ ngombo-rĩ, athĩkagĩrai athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, na mũmetigagĩre mũkĩinainaga, mũtarĩ na ũhinga ngoro-inĩ, o ta arĩ Kristo mwathĩkagĩra. Mũtikanarute wĩra o hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora, o ta mũgwĩcukumithania nao, no rĩrĩ, mũrutage wĩra ta mũrĩ ngombo cia Kristo. Mũgĩkaga maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, mwĩyendeire na ngoro, ningĩ mũrutage wĩra wanyu wa ngombo mũtarĩ na kĩnyiria, tarĩ Mwathani mũrarutungatĩra, ti andũ, mũkĩmenyaga atĩ o ũndũ ũrĩa wothe mwega o mũndũ ekaga, o arĩ ngombo kana atarĩ ngombo-rĩ, nĩ akagwata kũringana naguo harĩ Mwathani. Ona inyuĩ athani-rĩ, ĩkagai ngombo cianyu ũguo,
na tigagai gũciĩhĩtĩra, mũkĩririkanaga atĩ mwathani wao nowe mwathani wanyu, arĩ o kũu igũrũ, nake rĩ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani nĩ tũhoe. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ igũrũ, na ũtuhe otore no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya tene na tene. Mwathani ũneanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima aramati humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ĩno nĩyo thara tũhoe nĩ tondũ wa thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoere president witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩ ũndũ nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũtũũrie hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, nĩ ũndũ wa nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa kũhoera abathiri a kanitha na andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra bishofu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona arĩa maroragwo nĩo, ũmaitĩrĩrie roho waku mũtheru magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maikũrũkĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku, ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũcirĩ na mũtũteithia Jesu Kristo ateo. Tũgwĩta praise and worship nĩgetha moke. Praise and worship. Atumia othe atumia othe moke nĩgetha tũgoce Ngai. Atumia othe moke ũmũthĩ nĩ ithuĩ praise and worship. Atumia othe na tũkĩrĩkie na twa worship. Madam Irene nĩ wokũhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Nani wa Gĩcũhĩ nĩ wokũhoya nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ na kanitha na maũndũ marĩa mothe tũrabatara. Tũkĩrĩkia kanitha ithuothe tũgoce Mwathani. Kanitha tũrũgame tũgoce Mwathani.
Yeah.
twa kwihoka ni twenyihia ni twahehenjeka Mwathani muthenya uyu wa Mothers Union. Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda kuona ũgĩtũrũgamia wega thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova, twĩke wega no tũrathime Mũrungu wa Isiraeli. Thank you Ngai ithe witũ nĩ ũndũ nĩ ũtũrehire na nĩgetha tũgũthaithe rĩu Mwathani, tũkwĩre nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte matwĩta bũrũri Jehova, no tũroiga atĩrĩrĩ Mwathani, mahinda maya kũrĩ na mathĩna maingĩ, tũhana ta tũthĩnĩte Mwathani na nĩ twaina twoiga atĩrĩrĩ Jehova, atĩrĩrĩ Ngai ithe witũ tũhana ta tũthĩnĩte tũrĩ atongu, nĩ twĩnyitĩire gũtonga Mwathani mahinda-inĩ maya thĩinĩ wa mĩciĩ witũ. Ngai ithe witũ twĩta atumia nĩ tũtongete Jehova thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩkĩo nĩ tũrarũgamia mĩciĩ itũ Mwathani mwega, tũkarũgamia ciana citũ igathoma, tũgacirũgamia Mwathani na ũndũ wa mahoya Ngai ithe witũ, na igaikara ciagĩrĩire Jesu. Nĩ tũkenetio nĩwe Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkĩire ciana citũ bũrũri-inĩ witũ. Thank you Ngai ithe witũ gĩtũmi nĩ ũmahoreretie, nĩ maimũrũrũka Mwathani magĩkayaga Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũhinyĩrĩirie. No ĩthĩ Ngai ithe witũ rĩrĩa tũrũndĩtwo nĩ ũrĩa mũũru, ona rĩrĩa ciana citũ irũndĩtwo nĩ ũrĩa mũũru, ikona nĩ ithomete no gũtirĩ wa gwĩka, Jesu witũ twoiga atĩ rĩrĩa tũrũndĩtwo tũhana ta tũrũgamĩte, twahoya gũtũra tũrũgamĩtio nĩwe twĩta bũrũri. Rũgamia ciana citũ Mwathani, Ngai ithe witũ wa gwĩka nĩ ũroka gĩtũmi nĩ ũtwendete. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkĩte wega, nĩ kurĩte mbura ona rĩu irio nĩ tũrĩ nacio Mwathani, kũrĩa gũtarĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua heana, bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku. Watũheire ũyũ ũiyũrĩte maĩ Mwathani na mĩtĩ na mĩtitũ, Ngai ithe witũ ĩkuo na nĩ ũtwĩkĩte wega. Ĩndĩ ũrĩa mũũru arenda gũka gũtũmomorera, rĩu twagĩgwĩta Jehova ũtuĩke wa gũthamaka umĩte matu-inĩ, na tondũ andũ aku magwĩta nĩ ũmaiguaga, na ũndũ wa wĩtĩkio nĩ tũramenya nĩ ũratũigua, ona nĩ ũtũcũthĩrĩirie Mwathani, nĩkĩo nĩ tũhorerete. Rĩu tũrenda ũtwarane na ithuĩ Ngai ithe witũ ũgĩtwĩkaga wega na tũrũgame wega ta bũrũri, na mũno makĩria kũrũgamia ngoro citũ ta atumia na maũndũ mothe magĩrĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, bũrũri witũ naguo ũtuĩke wa kũrũgama. Kũrĩa tũkwamĩrĩirie ũhoro wa mahoya Mwathani, twarahũre tumũrũrũke tũiyũrĩtwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru, gĩtũmi watwĩrĩire ndũgatũtiga ũguo, no nĩ ũrĩtũmagĩrĩria na Roho waku Mũtheru nĩgetha tũikare wega. Nĩ twakwĩhokera bũrũri witũ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ ndahoya ona ndacokia ngatho. Baba, o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku gũkwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhona tawe ithe witũ Ngai. We nĩwe twainamĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, we nĩwe twathathaia mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai nĩ tũkuonete ithe witũ, nĩ tũkuonete mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete Mwathani. Ngai witũ nĩ ũtũhete mĩciĩ ya magegania Mwathani. Ngai witũ nĩ tũkuonete ithe witũ wa igũrũ, nĩ ũtũhete ona gũtũhe ciana Mwathani. Ngai witũ nĩ tuonete guoko gwaku Mwathani. Rathima mĩciĩ ĩrĩa tumire mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, rathima mĩciĩ ĩrĩa tũikaraga ithe witũ wa igũrũ. Twagwĩta Ngai witũ nĩ ũtũiguaga Mwathani, twagwĩta twĩta atumia nĩ ũtũiguaga Ngai, twakũhoya Ngai nĩ ũtũthikagĩrĩria Ngai, na ũgatũcokeria mahoya maitũ Ngai. Twakĩnyihia twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, tũrĩ mũhĩrĩga wa atumia ithe witũ Ngai, tũgĩkũgoca na tũgĩgũtĩĩa Mwathani. Thengiũ Ngai nĩ athuri ũrĩa ũtũhete mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, awa mũthingu tũgagũcokeria ngatho Ngai. Baba itũ nĩ ũmarathimĩte Ngai, makiumagara na magĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, tũgakuona na tũgagũtĩĩa Ngai. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Baba, magĩthiĩ ithũkũma-inĩ marathimage Ngai, maririkanage marĩ kũrĩa marĩ Jehova. Thengiũ Ngai nĩ ũtũhete ciana Ngai, ũtũhete ciana citangĩaranwo Ngai, ũtũhete ciana tũrĩ arori a ciana ici Mwathani. Ngai witũ cirathime Mwathani, arĩa maumĩte nja ya wega-inĩ waku Ngai, ũi maririkane tu Ngai. Baba itũ angĩ nĩ morĩire ndawa-inĩ Mwathani, angĩ makorĩra bangi-inĩ Baba, makaga gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, na tũmarereire nyũmba-inĩ yaku Ngai. Baba itũ Shaitani ũrĩa mũũru Jehova, twamũruma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, ndarĩ kanya igũrũ rĩa ciana citũ Ngai,
ndarĩ na kanya igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani. Ciana citũ nĩ cia ũthamaki-inĩ waku Ngai, ciana ciaku nĩ cia ũthamaki-inĩ waku Mwathani. Nĩ thengio ithe witũ nĩ twagũtĩĩa Ngai, baba witũ twakũgoca Mwathani. Gatagatĩ gaitũ tũrĩ ona atumia ndigwa Ngai, we nĩwe mũrori wa atumia aya Ngai, we nĩwe metaga na ũkametĩka Ngai, we nĩwe ũmateithagia, we nĩwe ũteithio wao Ngai. Baba witũ ndũkanareke merire Ngai, ona ndũkanareke memene Ngai, tũromatongoretie Mwathani, arĩa nyinyi na arĩa akũrũ Ngai, ndũkanamatiganĩrie Mwathani. Thengio Ngai tondũ nĩ ũkũmeka wega Ngai, kwĩ mĩciĩ ĩrĩa matigirwo manyitĩrĩre Ngai, Jehova tũromanyitĩrĩire Mwathani. Ona ciana iria matigĩirwo Ngai, reke cimaiguage Mwathani, ona ikamatĩĩa Mwathani. Ona ũguo Mwathani no kũrĩ athuri a ndigwa Ngai, angĩ matigĩirwo ciana Mwathani, ona angĩ matigirwo me wiki Ngai, marorage Mwathani, ndũkanareke merire nĩ gũtigwo Mwathani, tũromatongoragia Mwathani, magĩage na hinya waku Baba. Jehova twacokia ngatho na twagũtĩĩa Ngai, he ihoero rĩrĩa ũtũhete Mwathani. Ngai witũ nĩ ũtũhete kanitha ũyũ Mwathani, twawĩiga moko-inĩ maku Baba, twetie Roho waku Mũtheru atũtongoragie Jehova. Ngai witũ tũgĩtungata kanitha ũyũ Mwathani, ndũkanareke tũnoge ithe witũ, tondũ nĩwe watũcagũrĩire kanitha wa St. Andrew Jehova, nĩkĩo twagũtĩĩa Mwathani. Tũgĩũka gũkũ nĩ tũgwĩtaga Mwathani, tũgakũgoca na tũgagũtĩĩa Ngai, twagwĩta nĩ ũtwĩtĩkaga twĩ kĩgongona-inĩ, twakwĩra nĩ ũiguaga Mwathani. Ngai he mũrĩithi ũrĩa ũtũhete Baba, mũtungatĩri ũrĩa ũtũtungataga Mwathani. Ngai witũ mũrathime Mwathani, we na bamĩrĩ yake Mwathani. Ngai witũ agĩtũtungata Ngai, ndũkanareke anoge Ngai, reke arute wĩra waku Mwathani, we nĩwe ũrĩhaga Mwathani. Ngai witũ nĩwe ũteithio witũ Mwathani. Baba witũ twĩna ũrĩa tũtungataga Mothers Union Ngai, Jehova nĩ arutaga wĩra mũnene wa gũcokanĩrĩria atumia Ngai. Jehova mũririkanage ithe witũ, baba witũ agwĩta ũkamwĩtĩka Ngai, akwarĩria Ngai witũ ũkaigua Baba, nake agagũthikĩrĩria Mwathani. Tũkĩmwathĩkĩra Ngai, reke tũmwathĩkagĩre twĩ harĩ we Ngai, nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai, we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgũ Jesu Kristo twahoya na gũcokia ngatho. Amen. Rĩa mũtheru Kristom tũrũgamĩtie o ũguo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ya andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen, amen. Thank you. Nĩ hau twakinyia. Rĩu nĩ tũkũhe church warden nĩgetha oke atũnyitie ũgeni, tũke tũnyitwo ũgeni. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, kĩrĩa ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Marĩtwa makwa nĩ ũndũ wa ageni tagwo Johnson Kĩnuthia Cudi. Mainama nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ ha athuri a kanitha othe. Kamweke gaka reke ndĩkoe rĩu nĩgetha ndĩkĩmũnyitie ũgeni inyuothe, tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai, tũgakorwo twĩho na agatũhe hinya, tũgakorwo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ service ĩno ya ũmũthĩ. Service ĩno ya ũmũthĩ Mothers Union nĩo maratongoria maũndũ mothe, na twĩna wĩtĩkio nĩ megũtwarithia wega, na twĩna wĩtĩkio
uria megutwira twike ni tugwika matwira tumateithiririe tukumateithiriria na ngoro njega koguo muthenya wa muthe Mothers Union moigue nitumuyukitie muhunjia witu nake oigue ati tukena tugikuona ta Kristiano wa kanitha wa Ndenderu tukahoya Ngai witu akuhe oge na Roho Mutheru wa gutongorie maundu maria winamo maria Ngai apurepete nigetho waririe ciana ciake nimeku mafuruhite wega na ithuĩ nĩ tũkũiyũkia ũhoro ũcio na tuĩka kũrathimwo twĩ hamwe ithuothe kwoguo oigue ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai wĩna uhuru wa gwĩka ũguo twakinya hau mũnjĩtĩkĩrie njũrie kana kwĩna ageni moimĩte nja ya Palace marũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmona na tũkĩmahe ngeithi ageni kuma nja ya Palace mũgeni wothe o harĩa ũrĩ ũrũgame na igũrũ mũgeni kuma nja ya Palace ũrũgame na igũrũ tu nĩ ũndũ wa Mwathani tũrona ta twĩna ageni matarĩ aingĩ people reke megwete nĩgetha tũigue kũrĩa mũndũ oimĩte na njĩra nguhĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na service na njĩra nguhĩ kũrĩa mũndũ oimĩte tondũ ti aingĩ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Lucy Mĩcere wa Mwaura na Jesu nĩ Mwathani nĩ mũrata wa ngoro yakwa ndithomaga gũkũ no ngĩrĩ wa gũkũ thomaga Kahũa West St Elizabeth Parish na Mwathani agocwo. Amen. Thank you. Ucio ũngĩ mũhũrĩre ikarũhio kanine nĩ aria wega na nĩ atinia mĩario mũndũ ũcio ũngĩ na twĩna ũngĩ haha Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Lucy Kanyi wa Gĩtaũ na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia nyumĩte All Saints kawaida. Thank you. Kanitha wa Ngai mũrĩega. Bwana asifiwe. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Margaret Wambui na ndĩ mũhonoku thomaga kanitha wa All Saints kawaida. Ngai amũrathime. Thank you. Twĩna ũngĩ haha no mũgeni reke nake gwete nĩgetha tũmũmenye wega na njĩra nguhĩ please. Kanitha wa ACK Ndenderu mũrĩega. Bwana asifiwe. Mwathani witũ arogocwo. Ngwĩtwo Peter Kimani muthuri muhonoku wendete Mwathani nĩ anjĩkĩte wega na nĩkĩo ndĩ kanitha ũyũ wa Ndenderu na nyumĩte kanitha gwĩtagwo Ngai hamwe na ithuĩ nĩ mũĩ mũtiũĩ Ngai witũ aromũteithia akorwo mũtiũĩ mũkũmenya rĩu gwĩtagwo Emmanuel Karuri. Makofi kidogo. Koguo Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime ndaheo kanya nĩ ngũmũinĩra. Thank you. Ageni aitũ twakena nĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gũka gũthoma na ithuĩ tũkũria kwaya na tondũ kanitha ũyũ nĩ wendete ageni na wĩ macamanio-inĩ ma njĩra twendete ageni kuma kũndũ guothe ageni mainĩrwo nĩ kwaya. Rĩu mwacoka cikaro cianyu mũgĩthiĩ na ngeithi nyingĩ cio cia Kristiano othe a kanitha ũyũ wa Ndenderu
ndakinya hau munjitikirie gwata maundu manyime mbere itu kuma desk-ini ya development. Wa mbere tutingia gucokia ngatho ni undu wa Kristiano othe a Ndendero ni undu wa wirutiri wanyu uhoro wa nyumba ino twina muthenya wa muthi. Icio ni ngatho igutura icokagio to mwihanite piu kuringana uria mundu arathimitwo. Mwako no rathie na mbere na haria tukinyite muno ni uhoro wa rangi na final touches ya kindu ta thitima, kindu kinini no rangi no mutigaru. Administration block netigarite tiles negatigara rangi. Koguo no rathie na mbere mwako ungirora haria oguo haria thutha ukiingira no na hena cuma na twaragia maundu ma nigetha tuhiganie na mundu ndakarigwo ni atia kurekwo. Hau ne kugia ngathi ni undu wa kwambata iguru ni undu wa kunina conjection kana kuhinya na kuria tuhinyanaga go tukiambata eria. Hau ne kugia ngathi ya guthie holes icio ciothe. Koguo riu hena wira ucio gukorwo wiho Ngai ateithia kiumia giki. Koguo ndenda kuga wira no urathie na mbere na ni murute wega na mbeca ni huthiku wega iria twaheirwo. No riri kuruta ti gucokia oria irarutwo noguo iroka ithirite andu aitu. Na twenda kanitha uyu uthie na speed ona ko speed onene nigetha igikinya mweri 30 wa November Ngai atuika wa gututeithia mubishopu agoka nigetha tuhingurire kanitha uyu. Twakiuga ati ata Kristiano tukenete muno kana ta development tukenete muno to no murathie mugikaga cieko mugikoo murona haha ti development ona ti kanitha ni mo Kristiano mwe uratuheire kihure ruhi mo Kristiano wa guka kanitha aratuhe mugeko ucio na nitukuga ni wega uhoro-ini ucio. Mungirora haho hatira hana goguo ria twitaga bathia ya nyumba bathia ya kuhingira na hau ni mundu wa mwaratuheire nake no turaiga ni wega na no mu Kristiano wa guku. Tugakiuga atia Ngai witu ameke wega acio marerutira gutuhe ha ndugamite nyamu ino muonaga yahenirwo ni mu Kristiano omwe. Koguo kwirutira ni kwega na ni urionaga uria weka gaka kahenirwo ni mu Kristiano omwe kanitha uyu twikuria. Tugakiuga atia wendo wa Ngai ni munene na hinya wa Ngai ni munene mutireke twiheane ithuĩ tuhetwo indo. Ungenda kurehe mbeca urehere mutungatiri uguo ndagweta uhoro wa rangi no igutwarithia hau uheane uheane gicunjĩ giaku kuringana na uria urathimitwo. Warathimwo wenda kuheana silently wina kihoto wenda cianirirwo no ikwanirirwo tondu nawe wina kihoto. Tungika uguo nake Ngai witu ni egukena iguru na agoka turathimite kei tuhana indo citu ni undu wa wirutiri wa wira wa Ngai tondu wira ti witu ona ti wa mutungatiri no ni wira wa Ngai ni undu wa njiaro na njiaro iria igoka. O turia turari na kanitha uria turamomorire wakitwo ni athuri na atumia meruteire na nikuo turakuriire kiroho na gukorwo twita Kristiano. Koguo ona guku noguo tukwenda twirutire nigetha maundu mau mathie marikiriire wega to uria we ungienda kurikirire gwi guthaka. Etiguoi ni wega tuone uhoro ucio na tondu andu marathimitwo differently we warathimwo heana kiria wina kio. Sunday ino eroka kia njogu nio mugakorwo na muthenya maundu mothe nio magatongoria mahunjio na macoke marehe kiria mundu enakio andu akia njogu na ithue a Kristiano ayange Kagondo Rwaka na Gituamba tumaikiririe na nitugite kaingi ni ta ngwatio matuikiririe na ihinda riao riakinya to nao no mahetwo muthenya wao na ithue tukamaikiriria ti theru na nigetha mbeca iria ikuoneka tuone mwako no guthie na mbere uhoro wa rangi na andu mangihaica kuria iguru kuria gwa ciana aria mekuhota kuhaica no mathie muone ati ni kuhake rangi na ndina wira muiganu ati ni kundu guthaka muno. Horo icio i hau iria tigarite nino ya haha ni rangi muthaka ona ungithie wone ona no wiriririo hake kanyumba gaku tayo. Koguo ndenda kuga atia ko no mwambate muone no muone mbeca kuria iragerera na ni ihuthiritwo wega. Tukiuge atia
ndwadenderwo please tone tuikaranĩtie na inyuĩ mũtirĩ akare na nĩ mũheanaga na ngoro iumiranĩte tugaga nĩ njĩra ya gĩtwari ũguo noguo tũkwenda na noguo tũgũthiĩ na ithuĩ tũthiĩ tũrathimĩtwo na mũito witũ tugaga atĩa watua gwĩka maũndũ maku marĩa mega gwĩka nĩ ũndũ wao mũtigĩke ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Thank you. Thank you muno. Nĩ tũkũheana notices. Kanitha Mwathani agocwo. Ngai witũ anenehe. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega tũgũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũtũhe kanya ga gũkana nĩgetha tũkona mũthenya mwega mũno wa Mothers Union tũhetwo nĩ diocese. Garũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmũgeithie ũmwĩre karibu sana mũthenya wa Mothers Union. Ni thengio mũno na ũrĩa ũtanagũthekia ndakenete nĩ gũkorwo twĩna mũthenya ũyũ. Nĩ tũkũingĩra maũndũ-inĩ marĩa tũhetwo ma kũmenyithania. Ũmũthĩ nĩ Sunday ya Mothers Union na nĩyo mweri 4 August 2024. Tũkwambĩrĩria na maũndũ ma zones. Zone ciothe nĩ igathoma kwa Timothy Mũtũndũ Njoroge mũthenya wa rũciũ Monday nĩguo mwamenyithio. Kagondo na Rwaka gũtigakorwo na fellowship citũ iria tũkoragwo nacio nĩ tondũ mũthenya ũcio kwĩna mathiko. Na andũ a Kagondo nĩ mũramenyithio mũthenya wao mũramenyithio mũtigwo hanini. Ngwatanĩro ya Gĩtuamba ĩgakorwo kuo mũthenya wa Aramithi kwa Minenjeri Tharĩki. Nayo ngwatanĩro ya Kĩanjogu ĩgakorwo kuo mũthenya wa Friday gwa Kanyua Gĩthũngũri. Thanksgiving itũ nĩ ĩgakorwo kuo mweri 11 mweri ũyũ 2024. Nayo ngwatanĩro ya Kĩanjogu o ta ũrĩa mwerwo nĩ inyuĩ mũgatongoria service na nĩgetha mũhote gũkorwo mwĩna fundraising yanyu na nĩgetha mũhote kũhingia target ĩrĩa mũhetwo. Nacio ngwatanĩro icio ingĩ ciothe Kagondo, Gĩtuamba na Rwaka mũgoka nĩgetha mũmaikĩrĩrie. Twĩna Msafi Optician nĩ andũ arĩa maheanaga maitho kana maroranaga maitho. Nĩ marĩ na frame na nĩ marĩ na lenses na venue ĩgakorwo harĩa Hasifo mweri 3/8 2024. That is nĩ Tuesday kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 9. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 50 na maitho ma gũthoma kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 50, maitho ma gũthoma nĩ ciringi 500. Twĩna imenyithia cia ikuũ. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ gĩa Timothy Mũtũndũ Njoroge kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Kiumia mweri 28 wa Mũgwanja mwaka ũyũ thaa 8 thutha wa ndwari ya naihenya. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Rathi Mũtũndũ. Gwake nĩ Ndenderũ opposite Rwĩnũ police station. Andũ a mũciĩ na arata maracemania o mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 3/8 mwaka ũyũ thaa 5 gwake mũgũnda-inĩ Gatuĩkĩra. Nĩ twamũria mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ. Tũmenyithĩtio nĩ Sara Mũkami Mũtũndũ. Kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Noah Mbũrũ Mbũgua Ndenderũ kĩrĩa kĩahanĩkire mũthenya wa kerĩ mweri 3/8 mwaka ũyũ. Nĩ mwana wa mũtigaire Daniel Mbũgua Herere na nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Irimũ nyina wa Wambũi. Nĩ ithe wa Irene Mũndia na Walter Wainaina. Mahoya na macakaya nĩ marathiĩ na mbere kwa ithe Herere Mbũgua
hakuhĩ na thibitarĩ wa Njamba dispensary. Nĩtũkũmũhoya gĩthomo kĩa macakaya mũtũrehere kwambĩrĩria thaa 8 mũthenya wa mathiko nĩ mweri 8 wa kanana mwaka ũyũ, Ciondo Engineer, Kinangofu, Nyandarua County. Twamenyithio kĩmenyithia gĩkĩ nĩ Peter Karega. Kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, nĩtũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Lea Njeri Ndũngi, nĩ mwana wa Stephen Ndũngi, Ruthu wa Ithera Ndũngi wa Njoroge, kana rĩtwa rĩngĩ wa Njoroge. Kwa nĩ mĩberethi Gĩtuamba, mahoya na macakaya marekĩrwo mũciĩ mĩberethi. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩtwamũria mũtũrehere mahoya gwitũ mũciĩ. Mwandĩki nĩ Grace Nyokabi Mũnyui. Nĩ tũrĩ na marũa ma kuma diocese marĩa tũhetwo, na nĩ ngũmũthomera ũrĩa mahana. Mũthenya ũyũ nĩguo wa Mothers Union, mweri 4 August 2024. Nĩ ngũmũgeithia na rĩtwa rĩa Ngai, the Father and the Son and the Holy Spirit. We pray that Christ may dwell in your heart through faith, as all remain rooted and established in the love. Ephesians 3:17. We thank God for these blessings and presence of 40 years since we started the diocese, His faithfulness. The going festival in the diocese is remaining to combining the goodness and the greatness of the God, He remaining Ebenezer. Our guiding theme is emerging from Psalms 133, 1-3. A wholesome family, the Lord best hold His blessing in the family that we live together in harmony. Families live together in unity. Please God, this bring joy and healthy union. Secondary, we are delighted to document some of this year success stories. This is the passions we have, the ministry. Our main is to grow the body of Christ by the grace of God. Erections. Of Mothers Union leaders, we are done in January and February 2024. A committee to be Street Mothers Union programs in the parishes of the next 3 years was put in place. Mothers Union rally. On 2nd March 2024, we all witnessed the love of Christ. The members of the whole diocese focused in their thousands to attend the rally held in Emmanuel Gong. Diocese leadership training. Agriculture to conflict the management issues was held to Bishop Karaoke Center Wagige. All parishes were presented by the 5 readers, each who benefited from the comprehensive teaching by the Departments of Education. Mothers Union, Mothers Mercy Home. Celebrated on 23rd anniversary on 4th May, held fundraising presided by Bishop. The Lord was gracious to give us 8.4 million Kenya shillings. We give Him all the glory. Allow me to appreciate all archdiaconals and guests who have partnered with God to be a blessing to the needy children. Rather, 11 children were confirmed in the colorful service. Enrollment. By the mercies of God, we plan to have enrollment starting on 7th to 21st September 2024. Our faith in God will help us to enroll over 1,000 new members to join our exiting 19,000 strong membership. The fire on the altar must be keep burning. It must be never going out. We
invite all the Christians to attend all enrollment service to the Hearten the Women Conference. It is our intention to hold Diocese Mothers Union Conference on 5th to 8th August 2024 at KIST, whereby we accept all have 6,000 delegates. Our diocese bishop, who is first faith in leadership, he has created to observe the spirit, and he is blessing powers as to work for the Lord. All clergies, evangelists, readers, and altar servants who have supported the parish's chair-ladies in the ministry. The president of the Mothers Union, Mrs. Lucy Moshene, coordinator Eunice Mwaora, as all as the parishes and archdeaconries leaders, their devotion touches the heart of God. All Christians who have supported us with passions, the women ministry who better in the correction with all departments, may the Lord bless you all. Wishes your God wonderful blessing. We can do all things through Christ who strengthens us. Philippians 4:13. Ndĩrona twĩna maũndũ mangĩ tũgũkinyia hau maũndũ maya tũkũreheirwo nĩ Mrs. Mary Ann Nyambura Njoroge. Thank you. Tondu wa gũtũthomera notices wega. Rĩu tũkũingĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa presentation. Tũkwambĩrĩrwo nĩ kwaya. Mũke mũtũinĩre rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ.
mahũrĩre rũhĩ nĩ matũinĩra wega. Rĩu nĩ ihinda rĩa Mothers Union. Mothers Union tũke haha nĩgetha tũ present rwĩmbo rwitũ. Mothers Union, karibuni sana. Atumia othe tiganiwe Ngai gĩanahoteka, tiganiwe Ngai gĩanahoteka, tiganiwe Ngai gĩanahoteka, tiganiwe Ngai gĩanahoteka, tiganiwe Ngai gĩanahoteka. Nemele samina ora robereirio nemele samina Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Rĩtwĩraga wega mũtumia ngatha nĩ mũciĩ akaga, na ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia tharagia, na komake mwene we ũrutaga ũrĩkũ. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Wakere kũrera ciana na ũkriano, gatatũ gũthiaga. Na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Na thĩ agarũrũkire agĩtuĩka ihiga, wahota gũtuĩka ihiga gwaku mũciĩ, ihiga matũũra-inĩ, ihiga njĩra-inĩ, ihiga kanitha-inĩ, ihiga bũrũri-inĩ, na wĩra wa ihiga nĩ kũhĩnga andũ. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia.
kirathimo na nikio muoyo atene na tene mwega ona wigikeno andu a nyumba imwe guikara maiguaine ni uhoro mwega ona wigikeno andu a nyumba imwe guikara maiguaine ithuothe tukurio tuiguane na tuikaranie wega ta ciana cia nyina uwe tuhurane na maundu mothe maria marehaga mbara ona nyamukano ni uhoro mwega ona wigikeno emwe guikara maiguaine ni uhoro mwega ona wigikeno andu a nyumba imwe guikara maiguaine ni uhoro mwega ona wigikeno andu a nyumba imwe guikara maiguaine ni uhoro mwega ona wigikeno andu a nyumba imwe guikara maiguaine ya wanyonye kuhoya ndamenya kurehe bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu tito guturagia ndungata na iguru tito guturagia ndungata Ngai riria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu tito guturagia ndungata na iguru tito guturagia ndungata idakenirio ni muthuri uria wakorire
tondu ni muthenya witu na ni tuthi kwambiriria kuga moto tucoke tuge kei mundu wothe mwamure na ikarite thi ni ndona amwe mena nguo cia matha maikarite thi tukire tuge moto itu ni hotaga gwika maundu mothe na undu wake we uria weaga hinya tuge kei kwambiriria kurumirira kurikia kuhuruka mwathani arogocwo ni hakwa nie mwene na hakuwe mwene kei ciaku ukarikia uhana atia ngai wa mwe amurathime mothers ngai amurathime kanitha amen thank you mahorera irohe kenire ndamenya kurehe bata nitugwita Kimani nigetha tuhingire uhoro ucio wa presentation tugwita muthuri uretwo Kimani kanitha ndacoka o rĩngĩ rekei muone ũrĩa Ngai ekaga. Ngai ndamwana manama ndarĩ itherũ na Ngai ndageragio. Ĩtĩkĩra wone tũgoce mwathani rũmbo rwa Ngai na haha nĩ mũrũĩ mũno tondũ rugaga atĩ Ngai noyo ũngĩhota kũmenya gĩtũmi gĩa tũhinyĩrĩrio ũũ. Koguo tondũ nĩ mũrũĩ mũreke tũtwarane nigetha muone Ngai ũrĩa ekaga. Niĩ mũkuona ngĩina ndĩ mũina ndĩinaga bass no ũngĩtĩkia Ngai nama kĩnanda gĩkĩ niĩ ndigũrĩte hetwo bũrĩ na wĩtĩkie kana ũrege niĩ gũtirĩ thukuru thiĩte.
nĩ ngwĩta Charity nĩgetha oke atũtware hau hangĩ. Karibu Charity. Thengiũ mũno mũtongoria, asanti nĩ kũhe kahinda gaka. Mwathani arogocwo. Kanitha mũrĩega, Mwathani agocwo. Tondũ twĩna ageni, nĩ ngwĩgweta rĩtwa rĩakwa nokorwo andũ aingĩ nĩ makĩnjũĩ. Njĩtagwo Jane, ndutaga mũciri. Jesu nĩ Mwathani, mũhonokia wa ngoro yakwa. Ona ihinda rĩrĩ twĩ mũthenya mũthaka ũyũ, mũthenya wa Mothers Union, nĩ ahonoketie. Nĩ ngũmwĩra rũcinĩ ndokĩra, thengiũ baba, nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ ndaũkinya wa mweri 4, tondũ nĩ ingĩrakorirwo ndĩkwĩra no mũthĩ ngondirĩ kuo na gũcario mũndũ ũngĩ wa gũtongoria. Na tondũ Ngai akĩrĩ mwega nĩ watha nyingĩ, nĩ aheire wega wake na tha ciake, ndahota kwarahũka na ndoka kũmũtungata. Ndĩkĩrĩ mwega na ndaigua kũmũtungata matukũ makwa mothe, kũmũthiĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa akanjĩra rĩu hurũka mwana wakwa. Ndĩkĩrĩ mwega na gĩikaro gĩakwa kĩna thayũ, na Matha mena thayũ. Matha nĩ njega, Skuma St. Andrews Ndenderu. Thank you Area Dean Captain Njoroge kana Kinyanjui wa Njoroge, mothe nĩ maku nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ. Nĩ tũkoretwo tũtwanĩte nawe ihinda rĩrĩ rĩothe kuma hĩndĩ ĩrĩa ndĩracokire gĩtĩ-inĩ na ndũrandekia. Thank you so much. Ngai akũrathime na wĩke wega. Ihinda rĩrĩ ndoka tondũ Sunday nĩ twaranĩkanĩire na inyuĩ atĩ ũmũthĩ mũthenya witũ wa atumia Talent Week, na nĩ mũkũhe Matha mbeca nĩgetha mahote gũtindĩka wĩra ũrĩa wĩ mbere yao, ũhoro wa gũkũria taranda ĩno ya Matha. Na nĩ njũĩ nĩ mũkĩte na mbeca nyingĩ. Ndĩmwĩre atĩ Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku na akoretwo mwena witũ mũno mũno, tondũ kuma Jumatatũ hĩndĩ ĩrĩa twaraunchagĩrwo nĩ mũtungatĩri kiumia kĩa Matha, nĩ twokire gũkũ atumia na tũkĩronchĩrwo tũkĩgĩa na ihinda rĩega mũno. Na kuma hĩndĩ ĩyo no Jumaine tũtathire handũ, tũkwarĩ na mathiko. No thikũ icio ingĩ kuma Jumatano nginya Friday nĩ tuonire guoko kwa Ngai. Atumia nĩ megwĩtĩkania na niĩ ngiuga ũguo atĩ nĩ twacerire ona tũtarĩ twacera. Nĩ tũronire atumia aitũ, nĩ tũrathire no tũtingĩkĩrĩkia. Kũrĩa tũtanathiĩ nĩ tũgũthiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai nĩ egũtũteithia. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ mwega, tondũ nĩ aratũhotithirie na gũtirĩ mũndũ oige nĩ aturwo nĩ magũrũ. Hena maitũ haha ĩtagwo maitũ Virginia, ndanaiga nĩ aranoga, nĩ arothiũrũkire thikũ 2 twathiaga nake na ithuĩ aya angĩ. Ngai agwĩke wega mamu, tondũ ndũnaiga nĩ kũnoga, ndũnaiga wĩna thĩna magũrũ, nĩ makorwo na thĩna no ũroigire nĩ ũkumagaria ngumo ya Mwathani. Ĩyo nĩyo Mothers Union. Mothers Union. Mothers Union ti gũikara mũciĩ atondũ nĩ ndamũrirwo njikarage mũciĩ ndĩna nguo. Nguo ĩyo ndaga kũmĩhũthĩra hinda ta rĩrĩ, ngakĩmĩhũthĩra mũthenya ũmwe tu, tondũ ndigekĩrwo nguo yakwa ĩrĩa nyendete mũno, ngaĩkĩrwo ĩyo. Ĩkĩrĩ ya wĩra ũrĩkũ na ĩgathiĩ kũrĩo nĩ mũthũa? Tũtimĩhũthĩra hinda rĩrĩ, hĩndĩ ĩno ta ĩno ya Talent Week, ũkamĩhumba ĩkagĩa gĩko, ũkamĩhũra, ũkoimagaria ngumo ya Mwathani Jesu. Ngai wa muoyo mwĩke wega atumia, nĩ tũrathire na nĩ mũhete indo nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩ ndamũcokeria ngatho atumia, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩrire mũhe mbeca iria tũrutaga, I'm overwhelmed nĩ mbeca iria mũhete, na nĩcio iratũhotithirie gũthiĩ kũrĩa guothe tũrathiaga. Tondũ korwo mũtinahe tũtingĩrahotire gũthiĩ, noguo mũraheire na niĩ ndĩrakiuria atumia arĩa twahotaga twathiaga nao, twendeni nginya na tũcara tũtwaragia na thimũ onokorwo na mathĩna. Anjĩra Jeni
ureka atia ngamwira tigana nanie we rumbuia roma mucie ndeke ndumbuie matha na matha no irathie na mbere wega. So Ngai wa muoya mwike wega, ndamucokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutĩte. Athuri nĩtwarĩkanĩire mũrahe mbeca ũmũthĩ, nĩ mũgũtindĩka atumia iria marutĩte, nĩ mũgũkĩmatindĩka. Na ngĩrĩkia ũguo rĩ, Njambi nĩ ũngĩigĩte gĩkabu haha, ndĩmwĩre ndĩmũcokerie ngatho nginya hena athuri manjĩtĩra mbeca harĩa nja na makanengera, ndĩmwĩre thengiũ tondũ wĩra ũyũ tũrutaga ti wĩra wa ũkombo, ma nĩ ũrĩ marĩhi, nĩ ũrĩ marĩhi tondũ nĩ ũkarĩhwo hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo nawe ũkĩbatara ũteithio. Ngai nĩ agagũthiĩra, wamũthiĩra nĩ agagũthiĩra, wamũthiĩra na gacembe kanini agagũthiĩra na rĩu rĩnene, tondũ nĩ akamenya atĩ nĩ inene wagĩte. Koguo rĩ, Ngai wa muoya mwĩke wega tũkĩruta wĩra wa Mwathani. Ndarĩkia ũguo ndiaragia mũno, ndĩna mũnyitĩrĩri ũrĩa ũranyitĩrĩra tondũ ndingĩkĩenja na ndĩthambie mũtwe. Rĩu akĩrĩ haha nĩ agĩũka Madam Win Mũnyinyi, wĩtie andũ a mbeca, mena mbeca nyingĩ mũno, niwe ũregete rĩu gũka kũmetia. Karibu sana na Mungu wa amani akubariki. Yes, karibu karibu. Tũtikĩmũhũrĩra roho agĩũka akuĩte indo nyingĩ muno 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 muno. Karibu mama. Karibu sana. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. Ndetwo Madam Wini, arĩa maigua Madam Wini, njĩtagwo Wini wa Njirũ wa Mũnyinyi, na Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ahonoketie akanyenda, akanjĩrĩra muoyo na ndiĩ ndĩrawĩgwatĩra. Ndĩ o kĩgiginyano-inĩ, ndĩrĩ ũkanahutia karũri ga gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana asifiwe. Rĩu ndaheo gĩtĩo kĩnene gĩa kũmwĩtia mbeca. Na mbeca cia ũmũthĩ, atumia mũrona gũkũ, athuri aya, atumia matirĩ mbeca aya, nĩ inyuĩ mũmaheaga. Na Ngai rĩrĩa ombire thĩ yothe na akĩũmba kĩrĩa gĩothe ombire, acokia akiuga nĩ tũkũmba mũndũ hanaine na kĩ na ithuĩ, na nĩwe mũndũrũme. Bwana asifiwe. Rĩu ndĩrenda nĩ athuri a me nyũmba ĩno moke, tondũ ithuĩ tũrwo tũmumage thutha. Maĩ mũtũnengere kanyama karĩa mwĩnako. Eria ndini mwena ũrĩkũ na ndiramuona. Eria ndini wĩkũ? Ndathoma kĩu. Thika general ndĩrakuona. Athuri ao tarũgamĩte matingĩrũgama. Athuri mũtiũke na nĩ inyuĩ ciongo. Muoneria atumia aya na tiga mũtũheaga tũtingĩrĩ. Thank you mũno Eria Dean. Thank you so much Vicar General. Thank you. Thank you so much our chairman. Athuri okai, inyuĩ nĩ inyuĩ ciongo cia kũndũ gũkũ. Nyũmba ĩno nakorwo mũtirĩ kuo tũtingĩaka tũithuĩ kithuĩ. Ona maũndũ maingĩ mana twĩkaga mĩciĩ-inĩ itũ tũtingĩhota gwĩka. Tiga mũtũnyitagĩrĩra mũgatũtirĩrĩra. Thank you mũno athuri. Mũrathimwo nĩ Ngai. Cingiai haha nĩ nyingĩ. Mbarikiwe sana na Mungu. Mungu abariki nyinyi sana. Nyinyi ndio wazee, ndio wenye maboma, ndio nyinyi kila kitu. Mungu aliona ni nyinyi watu wa kwanza wakubwa na yeye. Mfano ya Mungu ni nyinyi. Bwana asifiwe sana. Mũrathimwo nĩ Ngai. Gĩkabu kĩ hakuhĩ kũiyũra tũkũheo kĩngĩ. Thank you mũno athuri. Athuri othe please ĩtĩkĩrai. Mũhe atumia a indo, tondũ indo ciothe ciuma mĩhuko yanyu. Ona iria twĩ nacio, ona iria tũrathiĩ nacio gũthiũrũrũka ciuma mĩhuko yanyu. Thank you mũno athuri. Athuri ũyũ nĩ wendo igana atĩa ii. Asanteni sana wazee wa St. Andrews. Thank you so much. Athuri ya St. Andrews, Ngai amũrathime, Ngai amwende amwĩke wega. Mũthuri wothe ũtonyonete haha nĩ akwĩrĩrie tu. Thank you so much. Barikiwe ni sana. Atumia nĩ muono athuri meka. Atumia nĩ muono athuri meka. Ndiara tumahũrĩre he. Karibu sana mugeni witũ. Karibu. Wĩigua egwĩtwo Wini na niĩ ndimũĩ, na tondũ ndĩ mũthuri ndĩ mũtumia rĩ, kĩrĩa ngũheana nĩ mbeca nyingĩ na nĩ nyinyi. Ndongerera Wini ici na nĩ mbeca nyingĩ.
Toigwa ugu nitukuia kanitha na ti wega koguo ri ndongera be ukwaragia coordinator gitiguo ndukirathimo. Amen. Hata ubarikiwe sana. Mgeni wetu ametupatia pesa mingi na siko hapa pamoja na zangu. Leo mahinda-inĩ maya rĩ atumia ndĩra tũhũrĩre athuri a rũhĩ. Athuri a St. Andrews nĩ mwamona tũtirahũra cia moko tũkũhũra ya ihũragwo parliament. Nĩ mwona kũhũragwo ũguo na mũringithie na hinya mũno. Tuanze hiyo ni wazee, hiyo ni wazee, hiyo ni wazee, hiyo ni wazee, ni wazee, ni wazee. Asanteni sana, mbarikiwe sana wazee wetu. Thank you so much. Nikwenda kuona kamite ya Mothers Union. Kamite ya Mothers Union ya ndenda kuona gikabu giki nehera kiwara ni chiro hanege athuri kiu heo kiondo kingi. Who is there? No we haha nduke we kiondo kingi kiu iga haha kiu kingi haha we kawatora kunene atia giki ukikiga kunene na niere na niende rarwa pesa ri ngithie reke gikare hau kametere hei bea cianyu tafadhali ate nä mekurutite ciao gutirika manatirika marutire githungu-ini tindikai no gutindika tindikai ndiramwira atiri no nä njira ya gitwari gutire mundu urakuria niki waturehere ngoro yaku na Ngai waku ninyi muramenya kira murahe matha. Thank you all. Atumia othe giukei mundu wothe nä mutumia kiondo gitu nä gäkä asanteni sana mbarikiwe sana wa mama na mugina rweme rwega rwa kuhoyaga athuri a mbeca athuri a mbeca nyingä muno tano nä njo ici nä mahoire rũcinĩ na mamuhe tondũ nĩ athuri ega mũrathimwo mũno nĩ Ngai mbarikiwe sana barikiweni sana wĩra wa matha ndũkahorere moko-inĩ maitũ gacinga gaka twenenie kinya wĩra wa matha ũgatuĩka wa gũkinyanĩra na kwagĩrĩra. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Gitire kila yuroka itu kujeni tu. Thank you. Nikaikuikanira njĩra. Asanteni sana. Tumia kuria mwenako nina ndũmĩrĩri yanyu nĩmũĩ iheo cianyu kuma harĩa kĩambĩrĩria kuria mwĩiraga nĩkĩ hihi mwĩmenaga nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia mwĩmbere marĩa mbere. Thank you watutwarithia na mbere. Atumia nĩo membere kana nĩ athuri ciakwa ci haha nyingĩ biũ athuri membere Mwathani Jesu agocwo. Twina Esther Wambũgua kuma London aneana 1,000 mutikimutirie karoheni Raiga karoheni ni chwa kau ni ka Wambui. Twina mutumia ungi watuhe uretwo Ani Wambui Mungai wakwa Peter Sira nake atuhe 7,500 karoheni. Haha na muthuri wetu Laban Kamau na niahoetwo ni madamu uyo mbeca awacherede na niamuhe ciringi 1,000 mahwa karoheni. O ni mwari wa muciri nake aretwo Milka nake niatuhe 1,000 karoheni. Baba Gacero o haria ri 2,000 karoheni.
nĩ harehe Mwathani Jesu agocwo rĩmwe kwĩ maũndũ mamwe mahotaga mũndũ ngoro yake nĩ tũĩ ũhoro wa Hana wa Alan nĩ agĩire na accident ya hau hake nja na kũgũrũ gũkĩgonyoka na nĩ athiĩte ka process karaihu na gakoma wodi na tondũ Hana wa Alan nĩ endete wĩra wa mũno atũnengere ngiri ĩmwe na ĩmwe wajira nĩ cigana na kuchea rĩndĩ kathire twaheo ngiri ĩmwe na ĩmwe ngiri 20 Bwana asifiwe ũcio mũhũrĩra irũhĩ rwega romatiei heneki ndikũĩ nĩ watũkora cigana rĩu nyambe nyone bahasa kuna Mungu biguni ina waboi wa Muso nĩguo ndaigwetwo na family yake all the way from America tagwetai America si haha Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ ha twĩna ngirigana hwa tũngiuga atĩa endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tũgũkũgoca Jesu gatũrũmeka Ngai Jesu thakame ĩyo yaku ĩtheragia mehia ndakũgoca Mwathani ndaciarĩirwo nĩ Mũhonokia na thakame yake mwene gatũrũmeka Ngai thakame ĩyo yaku ĩtheragia mehia ndakũgoca Mwathani he andũ mekũinaga na haha makoria atĩrĩrĩ atumia mwĩiraga nĩkĩ na nĩguo mũrĩ abata nĩ mweyona nĩ mwaigua Ngai wamwe amũrathime na mwĩke maũndũ mega thank you mũno Madam Chair ndacokia ngatho nĩ kũheo gĩtĩo kĩu ya gwĩtia mbeca thank you so much Ngai akũrathime o nawe thank you tũmũhũre arũhĩ wega mũno njuge atĩa nĩ nduta nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ ndaga ciugo cia kuga tũnjĩre baba Ngai amwĩke wega inyuothe may God bless you all nyina mbui harĩa ũrĩ America ndiũĩ kana nĩ ũkĩrĩte wamũkĩre ngatho kuma St. Andrews Ndenderu Mothers Union ithe wa mbui ũmũkinyĩrie ngatho ingĩ nyingĩ mũno o hamwe nawe tondũ nĩ ingĩagũtũmire na ũkue ũhoro ũcio na ũhũthũ no nĩ waũkuire na hinya mũno I've got no words to say but I say thank you waenda ũkinyĩrie Esther ngatho citũ nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera akoragwo online no ũmũkinyĩrie personally ngeithi na ngatho kuma kwĩ nyina wa Njaũ Chair Lady wa Mothers Union o rĩngĩ be blessed nĩ tũgũ Jesu gatũrũmeka Ngai Jesu thakame ĩyo yaku ĩtheragia mehia ndakũgoca Mwathani na gocirwo hatirĩ ũndũ ũngĩ thank you
Thank you. Thank you. Nĩ hau twakinya rĩu nĩ ngũria mũndũ wĩna tithe gĩcunjĩ gĩa 10 kana mbeca cia mwako nĩ ihinda rĩega rĩrĩ nĩgetha tũrehere gĩcunjĩ gĩa 10 na cia mwako. Nakio utaheirwo ndirĩndĩ nakio itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo Ngai ithe witũ nĩ tondũ ĩno nĩ njĩra ya kumbũrana ma atĩ nĩ ũtwendete na nĩ ũtũheaga na no njĩra ya gũkũgocithia Mũrungu mwene hinya wothe. Oya ndungata ici moko-inĩ maku ciĩhokekete na ũndũ wa kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na tondũ nĩwe wathanĩte no kaiga tũrehe nyũmba yaku irio tũrehe indo nyingĩ twĩkĩre thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩaku nawe ũgatwarĩrĩria na ũgatwĩra thĩinĩ wa Malaki 3 atĩ nĩ ũgũtũkanĩria ciana nginya memenyi ona ũtũthikĩre mĩhuko itũ mũthamaki mwega ũhingũre ndirica cia matu-inĩ na mĩrango ya matu-inĩ ũtũikũrũkĩrie kĩrathimo nginya twage handũ tũngĩkĩiganĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩtie ũngĩretĩkĩra Mwathani kũhingia ciĩranĩro ciaku igũrũ rĩa ndungata ici ciaku Mwathani nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa matigithũrana na gĩkĩ Ngai kĩa 90 wĩtĩkĩre mũthamaki kĩgĩe na ũtheremu na wĩtĩkĩre kũmarũmĩria wĩra wa moko mao na nĩgetha wa matuga na njĩra ĩngĩ Ngai nao mongerere indo nyingĩ cia kũrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku na nĩgetha wĩra ũyũ mũthamaki ũrĩkĩrĩre nĩ tũrenda gũkwĩhokera wĩra ũyũ Ngai na ũma nĩ atĩ baba no ũkũrĩkĩrĩra na nĩgetha ndungata ciaku ũhingie wendi wa ngoro ciao mweri wa 11 Mwathani mũthikabu agoka na hingũre kĩgongona gĩkĩ nĩ twagũtĩa na nĩ twakwĩhokera ũndũ ũcio kĩmarathime rĩrĩa mekumagara na mekũndũka Ngai wa muoyo marathimage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩkĩo twahoya ona ningĩ twagũcokeria ngatho amen. Tũhe rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai rwĩmbo rwa mũhunjia kimwe na chorus rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega nĩ nyendaga kũrĩgweta nĩ rĩngenagia mũno rĩtwa rĩa Jesũ riki Jesũ nĩ rĩtwa rĩega Jesũ o hingo ciothe Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe nĩ nyendaga rĩtwa rĩake nĩwe ũnjiguagĩra tha nĩwe ũingataga guoya nĩ ndĩmwendaga Jesũ
gucokeria ngatho muno mwathani mahinda maya muthamaki mwega watuhe mweke na nigetha tuigue kiugo giaku Ngai itikira kwaria na ithuĩ muthamaki wa thayo itikira gutuihurira riu mwathani twi maguru-ini maku Ngai na tondu ni uĩ rwĩga rũrĩa o mũndũ aiganagia mwathani tuihurire muthamaki na nitwiharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Mwathani arogocwo. Mũrĩega andũ a St Andrews Ndenderu, ona ni ndĩ mwega amarĩtwa nĩ ũndũ namba nene nĩ ageni, no andũ mangĩrwo marũgame mũndũ wothe ũnjũĩ nĩ kũrĩ andũ makĩnjũĩ ndikĩrĩ mũgeni mũno tondũ ndiaciarĩtwo haraihu mũno mũno, ndaciarĩtwo gatũra getagwo Gatuĩkĩra kwa mũthuri ũgwĩtwo Kĩnyua na Wanjikũ, na ngagatha Ngai tondũ my mother arĩ Mũangirikana tene mũno makĩria, arĩ wa kanitha wa Mwathi wa Mũangirikana agĩcoka 1975-76 agĩthi kanitha wa Mwathi, na nĩ ngũgatha Ngai tondũ ndarama ĩrĩa yahũragwo rĩmwe ũguo nĩwe wahũraga. Arogocwo mwathani, na niĩ ndihũraga ya rĩmwe ndihũraga ĩrĩa ya naihenya. Ngacoka ngacokeria Ngai ngatho tondũ kwa maitũ mũndũ ũrĩa wahingũrire nda egũkũ egwĩtwo Grace Wangari wa Kĩmani kana wa Kei, nĩ aratũire atungatĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ akĩhingũra nda ya maitũ na niĩ ngĩhinga. Arogocwo mwathani. Na rĩu mwathani agacoka agatwĩta wĩra-inĩ wake, niĩ akanjĩta mwena wa ũhunjia nake akĩmwĩta mwena wa gũtungata, aragĩtiga wĩra nĩ ũndũ mĩaka nĩ ĩrakĩmwĩtĩkĩririe na niĩ ndĩrahana tarĩ hĩndĩ ndanjia. Mwathani Ngai akumio, na nĩ njiguĩte nĩ ngwenda gũtungata Ngai, na nĩ njiguĩte nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na gũthingata muoyo. Ndĩkĩrĩ mũhonoki mũndũ ũrathiĩ rũgendo, na ndirathiĩ na andũ arĩa marathiĩ, no nĩ ndĩrathiĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Mwathani Ngai akumio, nĩ gũkĩrĩ andũ tũkĩoaine, ona mũiru wakwa nyina wa Cege witũ nĩ ndona gũkũ, ũguo nĩ ngĩrĩ na andũ na nĩ ndĩ na arata makĩrĩ o gũkũ. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ na agetĩkĩra njũke na gwĩtwo kwa nani chairĩndĩ wa kanitha ũyũ Mrs Mũciri, ũrĩa wahũrĩire thimũ na akĩnjũria tene mũno mũno makĩria mũno mũno tene, na ngĩrigwo gĩtũmi kĩa eke ũguo nĩkĩ tene ũguo, na kũrĩa mweri-inĩ wena nginya ngĩũria atĩ andũ a Ndenderu metanaga tene atĩa, no nĩ ndacokire kuona gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio tondũ thutha ũcio nĩ ndetirwo nĩ andũ gĩkundi ngakĩmera ndĩmwĩte na ngagoca Ngai mũno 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 nĩ ũndũ wa kũhe wĩtĩkĩrĩku. Ona ira mahinda marĩa ndĩrarĩ handũ harĩa thiaga kũhoya nĩ ndĩreraga mwathani nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũrutithanie wĩra nawe. Arogocwo mwathani, tondũ no ũrute wĩra Ngai atarĩ hamwe nawe. Ũguo niĩ nĩ gĩkeno ndĩraiguaga rĩrĩa ndĩraiguaga atĩ wĩra ũyũ ndĩraruta ndiraruta ndĩ wiki, no nĩ tũraruta twĩ rĩmwe na Ngai. Na ngenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamũrirwo ndĩ mũhiki mũnini, ndamũrirwo Mothers Union ndĩ na mĩaka 26, ngacokia ngatho tondũ nĩ twaneka ithako mũno mũno makĩria. Ndarĩ mwĩki wa ithako mũno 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 rĩa drama hĩndĩ ya Mothers Union, no Ngai nake agĩthiĩ akĩngũragia rĩu ndiĩkaga ithako tondũ mĩthenya mĩingĩ ya matha ndikoragwo gwitũ. Arogocwo mwathani, rĩu ona rĩrĩa chairĩndĩ egũcokagĩrĩria andũ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ marokire taranda wiki, tondũ o ũguo marekaga atumia gũkũ noguo twĩkaga gwitũ. Rĩu niĩ thiaga nao taranda wiki, ngathiĩ nao no ngakĩmarutĩra ũtheri ngamwĩra kiumia tũtirĩ na inyuĩ tondũ he kũrĩa mwathani andeketie. Kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ ngathiĩ kanitha wĩtagwo Good Shepherd Gĩtuamba tondũ o Mothers Union yao ti ũmũthĩ nĩ ya kiumia gĩkĩrorete. Ũguo na ngeithiria tũheirwo through the church warden, icio ngamba gũtwara Gĩtuamba cianyu. Rĩu ngacigayana gatagatĩ, Sunday ndĩcitware kanitha wa Good Shepherd, Sunday wengĩ ndacoka gwitũ rĩ ndĩciheane. Arogocwo mwathani na Ngai nĩ ekũmũrathima. Na niĩ ndĩkĩmũhe ngeithi cia mũtungatĩri witũ Reverend Peter Kariũki wa Gacara, nĩoĩ ndĩ gũkũ na arandũma na ngeithi tondũ wanamũrĩrwo wĩra wa Ngai, tondũ tũtungataga nake ndĩrĩ rinda wake. Ndũngĩthiĩ oro ũguo, no mũhaka ũkaruta ũtheri ũkoiga wathiĩ kũ nĩgetha agagĩgwĩtĩkĩria. Nĩ akĩũĩ ndĩ gũkũ na nĩ ahete ngeithi. Nake mũthuri wakwa nĩ ahete ngeithi tondũ nĩoĩ ndĩ gũkũ, na nĩ kũrĩ athuri makĩũaine nake
ta people's warden ona church warden uguo ni aratanjaga kanjera athuri acio mageithio onawe urathikiriria ugeithike ngeithi cia muthuri wakwa na cia ciana citu njokerie atumia aria mekundehete ngatho ni elders a kanitha ni turi na Madam Lucy wa itura letagwo Broomhill na Madam Margaret wa itura ritu letagwo Milimani mutungatiri agetikira kumohora tondu mundu mwende hagirirwo njira na ni hoima na muthuri umwe nake etagwo Bwana Philip niwe ugiturehire to tukire tene muno niwe uma ndereba witu na mundu umwe no ndu ni ndehagirirwo njira ri mamukire ngatho ni undu wa kundehe ni kwenda tuikire kiugo-ini kia Ngai kiria tuthomeirwo wega muno thiini wa ithomo ria mbere yuma thaburi ya 133 na kiugo kia Ngai ni kiratwariria na riria kiugo kia Ngai kiraria hari undu umwe ungenagia wa kiugo kia Ngai tondu kiugaga atiriri we kana kiarageria mundu individually kiugo kia Ngai getiarageria ngurubu ya andu kiarageria we na muiguire uraigua naguo mwathani Ngai arogocwo na njoke itanathie muno njokerie eria dini ngatho ni undu pulpit ni yake na gwitikira aigua ni ninguka agetikiria ri ucio ni undu wa kugathirwo Ngai na ni tuwaine na eria dini hinda inene ndute kawira ka tene he muiritu wakwa wathomaga cukuru etagwo Komothai na eria dini tokorwo we ni ariganirwo tondu ringi no wike wega no riganirwo praise God muiritu ucio muiritu wakwa nake wetagwo Kate athomaga Komothai hindi iyo na riu nie tondu ni ndonete eria dini kanitha witu wa kawaida okite gututungata na akimakia muno tondu niwe wari mutungatiri wa mbere kuona akithoma thara ya gucukura gwa kuheana giathi kia mwathani atekurora handu undu ucio kimakia oguo ngimumenya riria ndathire mucemanio Komothai ngimuona ari umwe wa BOM na ni atwaragiria ngimenya riu nie ngukuoneo ni mutungatiri riu ndagethire ngirugama handu korwo ni andigire rigithe ndingiamuona guku na njigue uru ngimwira mutungatiri ni wenjetereire uhe lift aikenjera hatie na thina akingua akinjiga nduota riu hagikorwo ngithondeka ni kamutindo o ndathie mucemanio ngarugama haria ndugama ngamweterera nake ni mundu wa Ngai ndandigaga agakingua mwathani agocwo na kurathime ndungata ya Ngai ni undu wa giko kiu tuikire kiugo-ini kiria tuthomeirwo na toiga riria mwathani araria na ithue arageria mundu hake na kio kiugo giatwira atiriri ati ni uhoro mwega atia na wage keno andu me nyumba emwe guikara maigua-ine arogocwo mwathani riu turareria andu aria me nyumba-ini ino emwe ta ni twambe tuone nyumba-ini ino ya Ngai guikara turi na woiguano tungiikara tuiguaine na turi na urumwe wira ni ukuhutha thiini wa nyumba ino ya Ngai tondu we ukunyita itemi riaku uria ungi anyita itemi riake na ngagatha Ngai muno tondu riria twi nyumba-ini ya Ngai twina iheo itiganite turathimitwo undu mutiganu hindi iria tukurutaga indo haha ni murona kwina bahasa nyandanduku tewe mwe ya makia ciarindi arogocwo mwathani tondu ucio arathimitwo na njira nene na kiongere ndarathimitwo na njira nene thiini wa nyumba ino mandiko thiini wa Timotheo wa keri murango wa 2 na muhari wa 20 kiugo kia Ngai gikoiga atiriri thiini wa nyumba yothe nene githe nyumba ino ti nene to indo cia thahabu na betha ikua ciki kwina indo cia rothuku ona cia mbao arogocwo mwathani ati no gukerwo atiri kiugo kia Ngai no mundu angitheria riu we wĩiraga mundu angitheria no ahuthike ni mwene nyumba aruterwo wira uria ungitika mwathani Ngai akumio riu we ndũĩ wira uria ungirutwo naguo ni mwathani tondu mwene nyumba ino wira uria angienda umurutire niguo ungimurutira kuri andu maragia muno na ni wega ona ciama-ini cia kanitha kuria tukoragwo ciama-ini cia elders ni kuri andu maragia muno na mukikarora mundu ringi uria waragia muno muhuko wake ndukoragwo wikaire wega muno arogocwo mwathani no cio riu arahuthika na njira iyo ungi nake ndaragia muno no muhuko ni mwandanduku riu kungigikorwo gutire na wakwaria
oyo wena muhuko mwandanduku mahinda mamwe na mamwe ni akoragwo ndari na ideas. Muheani wa idea ni uyu ndamwira mbere. No riu wira uyu wothe tondu mundu angitheria no arutike na wira na mwena nyumba wira wa gutika wira wothe ukarutithania wira. Arogocwo Mwathani. Nie ni hari undu ndetigirite ria yothe ndaturaga ni ndetigirite na ni ndiraiguire mubisofu ni arahitukirie kaundu kau ati he miaka iri kinyaga mundu akaga kwamurwo. Nie ni ndetigirite gutungata Ngai ndi mukuru. Arogocwo Mwathani. Ati ndure kuria nja ndure ndanjia guthua njuke. Ucio ni undu wanjikiraga guoya tondu ndagitumwo hanene ndithie ciari ndoiga he andu marathiaga nao guo ona gwitu noguo turekaga tondu Talanta wiki riria yambirie wira uria wambirie na guku ona ithuĩ noguo twambiri na kuria. No ukona kwi mundu ungi ena wendo wa guthie no ndangihota gwika atia ndangihota guthie. Nie ni njiraga andu utungate Ngai riu kwi muthenya ndume itanoka ndugecirie ni ndume ria ya utuku ni ndume ria ya riri iria twaragirio ni ibuku ria Koherethu ati riu hindi wa rangeri maremwo ni gucuthiriria. Arogocwo Mwathani. Ugatinda ukiremwo ukageria guthomera Bible ukaga kuona ugatindika haria ukaga kuona. Athuri mari gwitu akuru eri hindi yo kwari na kamutindo gatari kega andu aria maregagira ite-ini ni mukuririkana hindi yo mararegera ite-ini ona gwathurano ni mararuta haro to marenda guikara ha na mationaga wega magikirwo mathome ithomo. Umwe ageririe guthoma ndonire akigeria kirema kuona uria ungi akimwira atirire giti-ini kenjuke nguteithie. Uyu nake akimwira atiriri ona we woka ndukuona na ni mathie ndonire. Rekei turutire Ngai wira riu kwi muthenya utuku utanoka. Arogocwo Mwathani. He kaundu ndironire karandikitwo ngurubu-ini ya diocese gakoiga atiriri miaka he miaka na andu aya Gen Z ni maratuonirie ngurubu ya miaka tutirari riu ndirona ithuĩ twi hau kategori ya Gen X ati na ithuĩ twi na mbia. Arogocwo Mwathani. Uguo ni ithuĩ tugu support ki kanitha wa Ngai tondu tutire turakiheo retire turute wira na kio na ngakenera Ngai tondu twiragwo wega kuria mberera-ini gutire wira gutire umenyi gutire wecirio na gutire ugi. Kiugo kia Ngai gigagitwira atia ati kirathimo kana gukena kana ni undu mwega atia na wagikeno kinene andu a nyumba imwe guikara maigua-ine tugacoka tukerwo atiriri ati ni ta maguta mathaka. Arogocwo Mwathani. Hindi ndendaga gutuiria maguta maya maretwo mathaka niki? Maguta maya maretwo ni like anointing oil niki? Why anointing oil? Ngienda kumenya ni niki ngiigua atiriri ati maguta maya ri thiini wa ibuku ria Exodus Mwathani akiareria Musa akimwira uria maguta maya makwamurana marithondekagwo. Arogocwo Mwathani. Matiretho ti maguta marathondekwo ati giki ki mari nginya na uria mathimagwo kindu standard. Uhoro wa menya mweria minungi wega igikirwo githimi kaigana atia. Uhoro wa maguti mangi ma gutuma maikare megwikirwo githimi kaigana atia. Uguo to maguta oro uguo. Maguta maya magacoka makerwo atiriri ona maria mawamuranire ni ta me mutwe-ini wa Haroni akumia muru wa Ngai makanyororoka kuma nderu-ini ciake o nginya kanjo-ini yake. Angienda kumenya niki ningi Haroni ngeigua Haroni ri ni muthinjiri Ngai. Muthinjiri Ngai arugamaga haha akoragwo gatagati gaitu niwe tutwaragira ndeto kwi Ngai. Akumia Mwathani. Niwe tuthaithanagirira guku kungiuka kwihe arugame haria na matonyo ageta na iguru rigetikira gukuigua we. Mwathani Ngai akumio. Riu mutarariko wa maguta maya na munyururuko uria maranyururuka ngienda kumenya naguo munyururuko ri naguo horo waguo hana atia. Munyururuko ri ni ati kirathimo giki gitirarugama handu hamwe ni kirathimo kiratherera. Anyway unity ni tondu riri andu aya makorwo megwataniro ri okorwo ni nyumba-ini ya Ngai ri kirathimo gikoima kwi muthinjiri agagitambia kuri athuri gigatamba kuri atumia gigatamba kuri andu ethi ona kuri ciana. Mwathani Ngai akumio. Okorwo ni thiini wa mucii kirathimo kiima kwi muthuri gigathie kwi mutumia o
flow kana matirarogama handu hamwe gacoka ngataũkwo ũndũ ũngĩ wa maguta maguta handũ harĩa magera hatikaraga he hahunyũku Mwathani Ngai akumio tathie weitĩrĩrie maguta wone harĩa hothe mekũgera hegũikara he haruru Ogwa hado hena maguta hatire na gukaragacuka Mwathani Ngai akumio ni uhoro mwega atia na wagekeno kinene andu a nyumba imwe guikara maiguaine ati ningi agacoka hakerwo ne tairera ria herimoni ne tondu kuu nikuo kirema kia Jehova kiri na nikuo kirathimo giathereirio na ti kirathimo kia riu tu ende ne gia tene o nginya tene Mwathani Ngai akumio ogwo ati kirathimo kirakinya handu gikaga guthie na mbere ne kirathimo kiratuikania gigathie githiete ogwo ne kiroima njiarwa o nginya njiarwa iria ingi ogwo watura kwa Ngai kirathimo gike no mwaka kiume ruciaro-ini rwaku githie ruciaro-ini ruu rungi gicoke githie ruu rungi ndamwira mami ni ahuraga ndarama imwe ya kamwe iria aguthagwo u riu ri thiini wa nyumba ya mami ri ni kwagite mundu mwangirikana kurugama ithenya-ini gutiagite tondu tutioya atiriri riria mami aguthaga ndarama iyo ri oigaga atia tutioe mahinda maria ngurora andu akwa ni ndimacuthagiriria ndina anake na iritu eri na ndina mwanake umwe Mwathani aheire ndamacuthiriria ngamoria atiriri riu no ona ore mokaigwa makirana guku niko koima hi mundu wa kanitha ukaigwa makirana na tondu me ukaigwa makirana wa nie tinie riu heka mwana kamwe meraga atiriri we niwe tondu ona niwe wanuraga nguo icio cia hurwo Mwathani Ngai akumio na nie ngimagereria hau kwera Mwathani no nginya gukoima aragocwo Mwathani he mahinda mange Mwathani atwirire atiriri twandikithie ciana tumandikithie uthamaki-ini uria uri waguo ngira Ngai ni ngwenda kwandikithia yakwa ndaririkanirie uhoro wa andu a ndiri aria mari a society ya ndiri ati ciana cia mundu wa thathaiti utari wa thathaiti citingithie kurugama riria dividend cia ndiri iragaywo agocwo Mwathani tondu ona ni mekurio namba cia kandi ya muciari waku ni cigana kana etagwo u ararwo hara masaro-ini onoti wa ndiri ucio ona no ahingirwe rwe kwenda hakuia aria maragaya dividend ngira Mwathani uthamaki undi waguo andu akwa ni aguo ni agai aguo mese ya guku uguo gutikaga Mwathani Ngai akumio tondu twerwo kirathimo giki ni kiranyururuka ni kiratherera tuthie ithomo-ini riu ringi riuma Efeso 6 kuma 1 nginya 6 kiugo kia Ngai giatwira atiriri inyue cianari athekagirai aciari anyu muri thiini wa Mwathani Ngai akumio hau ne ha ciana wewe na muciari uhoro ni muhuthu athekera muciari no mwathekere we thiini wa Mwathani hakerwo atiriri tia thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe magotura bururi uyu uhetwo ni Jehova Ngai waku ngwiraga andu a githungu he hindi Archdeacon Council Kamau Agaceru aratwiraga twi kuria gwitu Macakaya kuratwite maitu munini wa provost aratwiraga atiriri sadiriga ati kwina ndawa yumite kuria America na mundu abatie kunywa dosi 3 na dosi imwe raima milioni 2 o dosi milioni cigana na ndawa iyo ri ati wona wamenyua ndugukua narua no ne waigwa ti andu othe meko afford ndawa iyo ni moigwa dosi urendwo cigana na ni waigwa dosi imwe ni mbia cigana agigitwira atiriri uraikara miaka 200 no ugucoka wiki atia ukue no ugucoca thutha wa horo no ugucoka ukue no mandiko matiratwira horo wa dosi iyo maratwira horo muhuthu tia thoguo na nyukwa matuko maku maingihe magotura bururi uyu uhetwo ni Jehova Ngai waku na mamandiko maya magacoka magathie mwena wa ciari makamwitwira atiriri na inyue ciarire motikarakarie ciana do not provoke your children praise be to God nigetha ciana ici itikagia na kenyiria ungituika wa gukoma ciana ona ukimeraga undu mega no kumakoma ona ukimeraga undu mwega no kumakoma ciana ici ni ikugia na kenyiria na igie na kenyiria kia Ngai igie na kenyiria gia kwenda Ngai igie na kenyiria gia guka gukomokaga no ngitura wi wa gukomana kana ukora uthitagia githithi
ona ciana nĩ iria irigagwo ĩka kanitha ĩno mami mathia mahũragwo kana baba tondu matũraga matukĩtie ũũ makĩrigwa ĩkarĩ kwa ngati ĩkarĩ kũgũkũ mami mwana ũcio no oke kanitha ĩyo ndangĩũka no ngĩikara ũkenete hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani gwĩthĩna na gũtarĩ ona mwana nĩ ekuona mũciĩ ũyũ wĩna mathĩna no baba na mami maikaraga marĩ akenu ũguo he handũ hangĩ marutaga hinya wao ndĩrerire twana tũrĩa athomithagia atĩrĩrĩ tũgũcoka kwĩruta memory verse o kiumia na twana nĩ twega tondu o hĩndĩ twatue kuhana ta thaa cia kũinũka igũkinya nĩ mandirikanagia teacher hatujasema memory verse to nĩ tweranire nao na ngĩmera atĩrĩrĩ nuona memory verse ĩno ndĩramũruta o tũkĩinũka mũthenya wiki ĩmwe ũthiĩ ũrute mamu wanyu na baba wanyu no mere atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa tũrĩũka harĩa mokaga mũcemanio nĩ tũrĩmeta haha mbere moige ũrĩa ũramarutire ngamoria no kwenda mamu wao agakorwo marigia makanjĩra cio mimi twana nĩ twega mũno rĩu mathiaga magakĩmaruta rĩu nĩ marĩtugĩra he mũthenya marĩũka meeting ndĩmera ciana ciothe cia kĩrathi gĩakwa ciaria mũke tuge memory verse Mwathani Ngai akumio hakĩrĩ mwe tũreranie na ciana tuge tũrerana atĩrĩrĩ atĩ Mwathani ũrĩa arĩ ĩrarĩ thĩinĩ wa Hebrews 13 verse 8 ĩroiga atĩrĩrĩ Jesus is the same yesterday today and forever Mwathani Ngai akumio ati ũyũ Ngai ndagarũrũkaga ũguo nĩ Ngai eranĩra nĩeranagĩra na ndoiga ũguo nĩkĩ tondu wa ũguo tũiga atĩ ciana citikarakario na twacoka tũiga atĩa thoguo na nyũkwa ũgũikara matukũ maingĩ tũkerwo atĩrĩrĩ kĩu no kĩo rĩu no rĩo rĩathani rĩrĩa rĩrĩ na kĩĩranĩro na tondu Ngai nĩahingagia ciĩranĩro ciake no mũhaka angĩhingia oiga nĩ matukũ maingĩ magakorwo nĩ matukũ maingĩ Mwathani Ngai akumio na cocoka twerwo atĩrĩrĩ o thĩinĩ wa Efeso ĩyo atĩ twathĩkagĩre arĩa matwathaga kana arĩa kũrĩa tũrutaga mawĩra ongorwo twĩ ngombo we wĩ ngombo ya mũndũ fulani ta rĩu ithuĩ atumia twĩ ngombo ya athuri arogocwo Mwathani tondu mũthuri nĩwe ũtwathaga nĩwe Mwathani aigĩte kũu na tũkerwo atĩrĩrĩ no ti kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũrũme nĩ mũgambo kĩu nĩ kiugo kĩa andũ mũndũrũme nĩ ma nĩ mũgambo ũguo mũgambo ũcio ũkaiguo he handũ tũgũthomaga gĩthũngũ-inĩ tũkaigua atĩrĩrĩ a man command no nake mũtumia aheanaga rũũ tũkona nĩ rules and regulations no mũthuri arakomandi nĩkĩ tondu Ngai nĩamonete authority thĩinĩ wa mũciĩ atumia mwĩtĩkĩre tũnyihe na he maũndũ tũiga atumia tũiga maũndũ matatũ tugaga rĩndĩ ya kũina rwĩmbo rwa Mary Samuna atĩ wa mbere kũrera ciana na njĩra ya ũkristiano ndiũĩ kana mũtumia nĩ ũreraga ciana na njĩra ya ũkristiano na njĩra icio nĩ mũciũĩ tondũ tũngĩtua kwaria tũtirĩ na mahinda ma kuga ũndũ wa kerĩ gwĩkĩra kĩhiko gitũ hinya hau nĩho hegũka atĩ gũtĩĩa ona arĩa matwathaga inyuĩ ngombo athĩkagĩrai athani anyu tarĩ Kristo mũgwathĩkĩra Mwathani Ngai akumio hĩndĩ ĩyo tũrarĩ taranda wiki he mũtumia ũrarũgamirio ũguo nĩ Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ atumia tigagai kũng'athia no rĩu ngagatha Ngai tondũ tia gũkũ nĩa kũu na harĩ na kũrĩa hihi gwitũ tigai kũng'athia atumia wetwo nĩ mũthuri ĩtĩka Mwathani Ngai arogocwo ĩtĩka ona no ũigue ta gwĩta ũthiĩ ũngĩigua hitarĩ gũgwĩta kwendaga thio mwĩra ithe wa ũrĩa nĩ wanjĩta kaba kwĩraga ndinagwĩta gũkĩra gũkira Mwathani Ngai akumio na nĩ tũkũroraga na andũ a gĩthũngũ na ngamera influence of a woman kana hinya kana mũtwarĩrĩrio kana kĩũndũ gĩa gũtindĩkĩrĩ gĩkorwo na atumia no gĩkorwo kĩrĩ kĩega kana kĩrĩ kĩũru Mwathani Ngai akumio no ngahoya Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa ũkristiano nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa atumia gũkorwo tũrĩ amatha tũkoragwo nĩ kĩrĩa kĩega kĩrĩ thĩinĩ witũ kĩu gĩtarĩ kĩega gĩkorwo gĩtirĩ thĩinĩ witũ mũtumia ũcio aragĩtwĩraga atĩrĩrĩ
muthuri wake ni ahurukire aratwira atiriri na ari korwo atumia aria mure na athuri mwarumia athuri ni tondu aria me mwena uria mari ikire muti uria maraigua kwiragwo mundu uraria na moko aka wa giciko ndamenyaga wa moko ni arahia oguo mundu uyu wina muthuri ri ndaramenya na kindu kia goro nginya riria rerusike ndamuthaitha atumia aria twi guku thiini wa kanitha wa St Andrews okoro Ngai ni akuhete muthuri ihinda riri ta munyite wega ta muige wega ta murore wega kwi me mwena uria na ni tuiguaga makiaria he muhunjia wahuriire thimu wa kanitha wa PCA tene ndari mu PCA akinjira atiriri ririnda tokoro hi ndumenyaga wina kiheo kia goro hetwo ni Ngai ngimuria kiriku noyo niyo na ndakiuga hi ni ta gia kuhunjia gia kuhoya kumbe ni kia muthuri akinjira atiriri kia muthuri ngimuria wanjira oguo niki ndakwira oguo ni kuria ndatinda nie ndatinda pastor uria hunjia mathia pastor na riu ni thire micie iganona na mucio umwe ni ngorire atumia eri na riria manyonire no muhunjia kana kamondo kana mutikuririkana hindi ya Petro na Johana magithi kuhoya kionje kia marorire kiona mena kaburungo magiciria ni mbia riu muhunjia thiana kaburungo au ndikahoke ka Bible atumia acio mamwirire atiriri we umuthi ni ithuĩ turakwira uria gutwira kana kiria gutuhoera ndugatuhunjirie na ndugatuhoere kindu kingi tiga muthuri ithuĩ twina ngari citu aria tucigite twina indo ciothe no tutire naki na muthuri umuthi wera Ngai atuhe muthuri ucio niwe turenda muhunjia arora kamathabu manarua andu aya ni eri na Dewi akimenya riu haha ni ihenya kuhoera andu aya muthuri akimahoera muthuri na agikunjuka riu akinjiraga amenye ndina kindu kia goro tondu ndinake riu wiokere nake ta muige wega twathikagire aria matwathaga tare Kristo turathikira mwathani Ngai akumio uhoro uyu wa urumwe uyu Ngai aratwariria uhoro waguo tungiurehe kuria turutaga wira urumwe turehe nyumba-ini ya Ngai urumwe turehe gwitu mucii maundu mothe ni mekwagirira tondu uriukaga wi muthuri ukoiga ureciria uhoro uyu nake muthumia tondu mwirumwe agakwira niguo ithe wa ng'ania nacio ciana cioka aciari niguo muroigire rekei twike guo no micii iria itaragio undu umwe micii iria itari na urumwe uyu waikaraga arorete uu uyu ungi nake agaikara uu ciana nacio ciona uria muikaire cirigagwo atiriri tuguikara mwena wa mami kana wa papa na muno cigathie mwena wa mutumia mwathani Ngai akumio tondu atumia na ciana ni muyu uria hakoragwo hakihana uguo ni turerei ngwataniro itu thiini wa micii yagire na mucii wagira kanitha wa Ngai ni wagira tondu ithuĩ tumaga micii no ithuĩ tukaga kanitha agikora mutiraraniria thiini wa micii ngwiraga andu agithungu ungikorwo nduraiga muthuri uria kwagiriire arakuonaga ukihe mihang'o wiki iyo akarigwo uyu wathiku uyu wathiku uyu ona no haria atangikuria ma wathiku tondu wa uria utigaga kuhana tondu wa uria umuthinikanagia tondu wa maundu maria wikaga kurwaga gutwika uguo thiini witu aria turi a gikundi giki kia manyina ndio ni andu aigana utumite mohwo gitambaya ndio ni andu aigana merirĩirie nguo ĩyo wĩkagĩra na ti kũmerirĩria nguo nĩ kwĩrirĩria ciĩko ciaku makoiganie no nyende gũtuĩka ciarĩndĩ rĩrĩa ngakorwo ndĩ mũtumia ũkinyanĩire mĩaka ya roro ya gũgĩtuĩka ciarĩndĩ niĩ no nyende gũthurwo nĩ ũndũ wa maitũ wa njaũ niĩ no nyende rĩrĩa ngakorwo ndĩ matha mwega kana nyaciara mwega nĩ ũndũ wa matha witũ mwathani Ngai arokumio he mũirĩtu gwitũ wĩrĩga kwamũrwo Mothers Union atwĩrire oririo nĩ mamu wao akĩũrio Wambũi ũregaga kwamũrwo Mothers nĩkĩ ngwenda ũnjĩra mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ ngũhĩngaga mwathani Ngai akumio mũirĩtu ũcio eka mathabu ma matha wao akĩona ndarĩ amũhĩnga no kũingĩra aingĩrire kĩrathi ndiũĩ kana we ũngĩũria mũirĩtu waku kana mũka wa mũrũguo kana nĩ ũmũhĩngaga wĩ matha-inĩ ndiũĩ ũrĩa angĩheana anja mũthuri wa kama
tondu ni mugiukire na mwiguku na ni nyendete athuri na mucie uri athuri nduitagwo mai ndio ni athuri aigana nini urehete kama-ini ugatuma mamurwo ugatuma marutu horo wa Joshua ndio ni athuri aigana makwiriragiria uri obungaga kai ya kama uri orogamaga na gwaku uri waragia gwaku ndio ni athuri aigana kana moigaga nie ndingĩenda gũkorwo ndĩ wa kama Sunday na thikũ ici ingĩ nie ndĩrarumia mũtumia aihũrĩte thũngũri gũkũ ona arageria kwĩhaka pondi nĩ ũrĩa gũkũ kwairire nĩ kũhũrwo ndio nĩ aigana ũrehete ũthamaki-inĩ Mwathani Ngai arotũiguĩra tha tondũ tũmenye wega atĩ nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno kĩnene andũ me nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine tũtingĩhota kũrĩkia wĩra ũyũ mũthaka wa Ngai tũngĩkorwo tũtarĩ na ũiguano tũiguane ithuĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũnyitane na ndungata ya Ngai tũnyitane na mũtungatĩri ũrĩa tũhetwo area dean tũrute wĩra ũyũ wa Mwathani kanini na kanene tũrĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa Samueli wa 2:24 Daudi akiuga wega niĩ ndingĩrutĩra eraga Arauna tondũ nĩ arĩkia gũtara ciana cia Isiraeli na Ngai amwĩra nĩ ehia nerwe thurĩre maũndũ matatũ acoke akaruta igongona agĩkora Arauna kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano akĩmwĩra ng'ombe nĩcio ici mũthamaki witũ ona macoki-inĩ mamaya rutĩra Ngai igongona no ngagatha Ngai tondũ Daudi amwĩrire niĩ ndingĩrutĩra Ngai wakwa igongona gũtarĩ thogora ngũruta Mwathani Ngai akumio ndio kana mwaka ũyũ wothe ũkũrĩka ũtarĩ thogora ũkũruta na wathiĩ na kũrĩa ithuĩ matwakĩte ithuĩ twakĩte mũno kwanja tondũ kũrĩa igũrũ ũguo kwĩna ta thiĩ ũgoka ũthome rĩmwe wone ũrĩa twakĩte no Ngai gũkĩrutwo ũndũ rutaga maĩ ũi Ngai atũiguĩre tha no ti arĩa me gũkũ inyuĩ nĩ mũrutaga tũtingĩhota gwĩka wĩra tũtarĩ ũrũmwe na Ngai tũtingĩhota gwĩka wĩra tũtanyitanĩte ona ithuĩ ngwatanĩro yume mĩciĩ yũke nyũmba-inĩ ya Ngai na tũtikae kwĩira ndĩmwĩrire Timotheo wa 2 mũrango wa 2 mũhari wa 20 atĩ nyũmba ĩno rĩ mũndũ angĩgĩtheria rĩ tondũ tũigua to thahabu na betha cikuo kwĩna cia rĩũmba na kwĩna cia rũbaũ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ mũiko nĩ wa mbaũ na ndirĩ ndona mũiko ũigĩtwo ndiro mũndũ ũrĩ wona mũiko ndiro guoko thĩ gũtirĩ mũiko na tene ndwathambagio wakũrũragwo ngima ũgatiranio hau no ũma nĩ atĩ maĩ mangĩatherũkire mũiko wage mũgũcaria hakuhĩ baba twacarie mũiko tondũ ĩngĩgĩthongwo gĩciko gĩtingĩthonga ngima indo cia kauro ciendirwo cia goro itingĩthonga ngima na we wĩiraga nĩkĩ wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai atĩ tondũ ũreĩkĩra mathabu ũguo ũgeĩkĩra ũkona ndũrabika mbei nĩ ũrabika arogocwo Mwathani ũngĩtheria no ũrutithio wĩra mwega nĩ mwene nyũmba wĩra ũngĩtĩĩka Mwathani Ngai akumio ũguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũraigua gũtigwo nja wĩra-inĩ ũyũ wa gwakĩra Jehova nyũmba twerwo mũndũ ũmwe ararutire mũgeka ũyũ mũthaka ũũ we nawe ona kũrehe maikoroboni ĩno ona kũgũra gasponji gaka ũgataranĩrio Mwathani Ngai akumio tondũ ũngĩka ciara ũũ citiganaine na ũrĩa ciake ciganaine ndigũkwĩra ũrĩa etagwo rĩrĩa twathomaga ũngĩka itiganaine ũguo nĩ kuga atĩa ona ithuĩ tũtiganaine na ũndũ wothe tũrĩhoyaga Ngai nĩ arĩtũheaga Mwathani Ngai akumio memory verse ĩngĩ tũroigire na ciana nĩ Psalms 124:8 ĩroigaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩwe ũtũheaga kila kĩndũ kana our help is in the name of the Lord the maker or the creator of heaven and earth atĩ kĩrĩa gĩothe gũteithio gwitũ kumaga rĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũmbi wa igũrũ na mũmbi wa thĩ arogocwo Mwathani na Ngai ũyũ ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda ũngĩũka wĩra Ngai nĩ ndĩrenda nyũmba ĩno Ngai ĩrĩke nĩ kũrĩka he mũthenya nderire Mwathani tondũ niĩ my father nĩ agire hinya wa gũthomithia ngĩka class 8 gĩthomo gĩgĩkinya hau ti gũthira gĩathirire akĩremwo nĩ kũndwara secondary no nĩ ndatũire ndĩrirĩirie mũno gũgathoma na ngatindaga ngĩra Ngai no ndĩcoka cukuru rĩu rĩrĩa ndagĩkinyire gwakwa na ngĩgĩa twana ngĩigua ndĩrĩ ona mwĩto wa gũcoka cukuru ngĩra mũthuri wakwa atĩrĩrĩ ũĩ kĩrĩ rĩu rĩrĩa ndakinyire ngĩigua
twana nä tå gå gä kinya hau ngä mwä ra atä rä rä u gaka kanini ke baby niä ndä renda gå coka cukuru akä njä ra we niä ndikä hota gå gå thomithia na thomithie ciana ngä mwä ra tareke ngwä re hä ndä ä yo mwanake witå å rä a må nene ekå rä a kä rangarä må irä tu nake ndarä araingä må irä tu nake komotha ngä mwä ra atä rä rä niä tiwe å rathomithia nä Ngai tondå mbeca ciakwa itirä ciathoma na må ndå atå ire nacio na nä ndä racienda nä egå cineana rä u niä ndagä thiaga na njä ra ngä raga Mwathani mbia ciakwa å ne tondå ndirä ndathoma å ne Mwathani akä menya ona ndå gå thoma gå kå gå thoma Nairobi arogocwo Mwathani niä ngä thiä cukuru na hä ndä ä yo ndä rathiä thukuru niä ndirä na mbeca ndä na ngirici na ndathire mathaa ma må thenya ngä igua rä u haha nä gå tuä må kwa nä ikinya rä a wä tä kio å rä a må iguaga Iburahemu eragwo nä Ngai nä å kå gä a mwana na mandäko makaiga Iburahemu erora akona hana må ndå må kuå arora nda ya Sara ndä rä na maciaro no Iburahemu akoiga atä rä rä å rä a onjereire mwana nä mwä hokeku arogocwo Mwathani ngä ririkana wä hokeku wa Ngai ngä oya mbagi ngä thiä thukuru nä ndahetwo mabuku ma set book Live between the enemy of the people na kifo kisimani ndiarä na rä a kwandä kä ra na ndarä na mbairå ndathiä ngä ingä ria obici ya principal Nairobi akä njå ria wä na bithi ngä mwä ndä na ngiri igä rä akä njä ra waruta gä bandä gä a cukuru å rute admission å rute kä å gå tigwo na merä nä mo bithi akä njä ra bithi ya thukuru ä no nä 11,000 icio ingä å kuona rä Ngai nä ekå heana rä u ona ndä rahå thä ra ciugo iria ndanaigua mandä ko-inä githä hatirä må ndå waigire Ngai nä ekuonera ndå rå me ya igongona ngiuga Ngai nä ekå heana akä njä ra gä thiä kä rathi ngä thiä ngä rwo andå me ranji amba å thiä ranji ndä kä rä na cia ranji ndiathire ranji ngä ikara hau reception ngä iyä rwo nä må ndå warä na kabuti ka white akä njå ria å ka ngakuonie arä a mwä thomaga nao ngä mwä ra niä ndirenda kuona arä a twä thomaga nao niä ndärenda kå ingä ra ngathome akä njä ra sawa ngä thiä kä rathi ngä ikara thä må tumia twariganä tie mwena å yå rä akä njä ra atä rä rä wä na ibuku ngä mwä ra aca wä na mbairå akä ingä ra mbagi yake akä ndutä ra ibuku akä njä ra ndä ka ngä må ria nyandä ke kä hä ndä ä yo mwarimå rä ndakorwo nä chemistry he tå nyamå aracora atä nä equation å guo ndä ndagä tuona ä tondå gä agä kinyä te 8 ngiuga atä rä rä Mwathani nä ndagä å ka thukuru ä marä a nä ngamenya akä njä ra ndä ka å guo rona akä andä ka onokorwo ndå ramenya ngä kä oa ibuku rä rä a ndaheo ngä oa karamu ngä kä andä ka ngä andä ka wiki igä rä ciathira kä gerio gä gä å ka gä thå ngå gä thweri business icio nocio indo iria ndamenyire ici ingä ngä nyita 01 02 03 ngä å ria må rutwo twarä nake rä u å cio twaikaranagia atä rä rä marandä kä ra må ndå ciro nä kä akä njä ra we na thirä wa cukuru ä no ngä må ria wakä weka kä gerio nä irä rutagwo rä u å cio nake nä hore å gä wake wakinyä te no kwenda kå mwä ra atä rä rä nä å ndå wa mathaa niä nä ndathomire mä aka ä rä na nuthu må irä tu wakwa ekomothai boarding ngä mwä ra å ndå kå rä niä no ngagå cinda we å rarä rwo boarding nä baba wanyu na niä ndä agä rwo nä andå a Ngai tondå Ngai nä we oneanaga mbeca ici ciakwa kå rä a irä må ndå akiraga akanjä ra må rutwo wä ire mbia cia cukuru kamwä ra ä wandora guo wä ngari nä å koiga nä ndarä hä ra å rä a ngaruta ibuku ngathiä ngä thomaga må thuri tå riganä tie haha gathomithia arogocwo Mwathani akanjä ra ä no ä tagwo warehousing agathiä agä thomithagia hä ndä ä yo nä guo barabara irakwere ä harä a ngara ya igå rå å guo nä twaikaraga hau ta ithaa ndagä ka ciakwa itioraga tondå Mwathani ti må rä a ngå rå ndathomithagio nä å rä a tå rigainie Mwathani Ngai akumio rä rä a twekire kä geranio ngä cinda må irä tu å cio wakwa warä boarding na ndä rokä ra thaa kenda cia å tukå nä getha nduge cabaci thiä ngenderia arutwo thaa 5 ndikage bĩa Mwathani Ngai akumio na ngerekia na ngĩthiĩ college na ngĩtuĩka mwarimũ Mwathani Ngai arogocwo tondũ Ngai ũrĩa wamwĩra nĩ ekaga niĩ njũĩ Ngai wĩragwo ageka mũthenya ũngĩ ngĩrĩkia kau rĩu nĩko gakũrĩkia ndaiguire ahunjia marĩkagia maita mana ngiuma hakwa mũciĩ nĩ ndoima kĩrathi hwaĩ-inĩ nĩ ndoima cukuru ndaigua ndĩ mũnogu ngiuga ke ngĩre mboga na ngĩre mũtu na iria njũke hurũke hanini thaa cia kũruga ikinye ngĩthiĩ ũguo ndarĩ na kĩamaya
nä rä rä a må tu må nini roimaga igana karä a kanini ngä ra mwathani atä rä rä niä korwo ndä na mbia Jehova ingä arä a nyama na niä nä ndä tigagä ra kwä ra Ngai å ndå tondå nä aiguaga na agacokia narua må no niä na ngä thiä nduka no rä u ndarora mbeca iria ndä igakorwo ndä mbia ingä arä a nyama rä nä iramakia ngä thiä ha iria ngä gå ra iria na mboga ngä tigwo na igana rä a må tu ndagä thiä nduka ya hau ya må tu rä akä njä ra ndarä na må nini ngä mwä ra nengera må nene na ndä na igana rä u må nene nä merä akä njå rä ici ingä å kå rehe rä ngä mwä ra we nengera må nene ndiraiganä rä tondå ndiå ä nä rä agä thiä kå gä ra må nene akä ng'ung'ura ndiå rä aigire no ngä igua nä ang'ung'u no ndirä na hinya wa gå tiga må tu tondå ndirä na mbeca ingä na nduka ä yo nä yo njå ä yo å guo ngä oya må tu wakwa ngä thiä ngiugaga må tumia å cio nä ang'ung'ura no ndinaigua å rä aiga no må ririkane harä a nä njä rire Ngai korwo nyuma na mbia no ingä arä a nyama ngä inå ka na må tu wakwa ngä thiä ngä iga indo ngä igaga gatä-inä ngä igä rä ra tå gå rå wega nogoke thaa cia kå ruga ikinye ngä igua hodi ngiuma ngä ona nä andå erä ngä ona nä må irä tu wa my sister na må ratawe ngä mageithia ngä mera ingä rai ndä må rugä re cai na må ririkane iria inyuä ingä rai ndä må rugä re cai no ndä ramaka na hau githä må tiramenya å rä a hana makä njä ra ä hä tå tikå ingä ra tå tikå nyua cai ingä rai tu nä må gä kå na kå ringanä rä ria ingä rai tu må thuri å rä mwe akiuga atä rä rä no må haka nä må thuri wa kanitha wa AIC no må haka gwatata tå ingä re na tå hoe makä ingä ra hau no ndä raigua ndahua magä ikara thä ngä mera reke induge cai aca ndå kå ruga cai akä aria kiugo kä a Ngai agä coka akä hoya akä ingä ra na haha arogocwo mwathani athuri mwä kuo thengio Ngai amå rathime nä gå cokaga na haha agä konora kä a matano akä ne ngä rora ngä ona nä rangi wa ngirini arogocwo mwathani ngä kä iga haha metha-inä å guo wega ngä ikara rä u å guo wega njetereire makä njä ra rä u nä tumie ngä moimia ngari yarä hau nja må ririkana nä njerire Ngai nä ngå rä a nyama ndaima haha bararä må thuri å yå akä mwä ra atä rä rä tekä rä ra tata nyama tata agä ra kathaburia ngä rigwo atä nä nyama ciangä ndä rekä rä rwo akä mwä ra tiga kå mwä ra agä ra gathaburia må ne ciothe na kanyå ngå må irä tu agä henga nyama agä twara akä nyonoreria ngä cåthä rä ria nä cia ngå kå aragocwo mwathani na nä hä u ona ndigå ciruga ta maka ngä må ria atä rä rä muma kå na nyama akä njä ra ithuä tuma kå rora må irä tu witå cukuru må ranga må cemanio wa mbere wa form 1 rä u ici nyama tå kå rugä te tå thi tå karä a nake twerwo cukuru ä yo ndä rä agwo kä ndå aragocwo mwathani tondå nyama ä no ndiuma ya å cio wa thukuru yuma ya må hunjia rä u å ngä onire na ngari nä thire ngä ka å na ngari nä buä ririe å guo ngä coka rä u ngä caba andå nyama icio rä a ndaigire ndigå ciå ia ndigacirutä re wä ra ndigå ciå hia mwathani ahe å guo rä ndä ngekä rä ra må ndå rä u å guo må thä akä njå ria atä rä rä hä å rutire kå ngå kå ngamwä ra tiga ngå kå hä u ici nä Ngai å heire ici nä Ngai wä kire atä a na rä u nä kä andå a ndenderå må raga gwä tä kia Ngai ä no nyå mba ä kå rä ka tondå betha na thahabu nä cia Jehova bata nä må mwä re aikå rå kie indo thä inä wa rä twa rä a Ngai ithe witå na rä a må riå na rä a Roho må theru ciakoenania naguo thakane wa tũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha kũna. Nĩ mũigua ũrĩa ndaigua hihi mwathani agocwo ndĩ tũtigua wega ũguo nĩguo Ngai ekwendaga gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twakena mũhunjia Ngai witũ akũrathime na akuongerere harĩa kiugo kĩu kĩouma arehe kĩndũ na kĩngĩ. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ndakena nĩ tondũ wa ũhoro ũcio
tukuheo rwimbo nigetha turute mihothi itu ya kwiyendera koya mutuhe rwimbo nigetha turute muhothi rwimbo namba 259 itikia Ngai utigane na thina 203 turugame na iguru itikia Ngai utigane na thina ndiari kuonagia maundu mega akwereria mothe maria moru itikia Jesu itikia Ngai itikia Ngai itikia Ngai no mweokewe itikia Ngai niteria ndwariage othe matoe maigwe mugambo umamenyithio ũhoro wa Mwathani maime ndumaine mathiũtheri atĩ ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe ĩtĩkia Ngai nĩ mũtheri wa thĩ ũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ ũke hamwe na Jesũ ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe ĩtĩkia Ngai nĩgane na thĩna ũnyihĩria maũndũ mega akwereria mothe marĩa moru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ atĩ ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe ĩtĩkia Ngai ũhutĩria ndwariake othe matoe maigue mũgambo ũmamenyithio ũhoro wa Mwathani othe ndumaine mathiũtheri-inĩ ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe ĩtĩkia Ngai na nĩũrĩmenya ĩtĩkia Ngai nĩũkahonoka othe makwĩte nĩmakariũka na ũrĩa ũgwĩte nĩakarũgama ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe ĩtĩkia Ngai ũnyite njĩra ya gũthiĩ igũrũ ũhotete maũndũ indo ciothe njega Mwathani Ngai ciumaga moko-inĩ maku Baba ici nĩ irio tũhete mũthamaki mwega na mũthingu na nĩ twairehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai wa muoyo arĩ igongona rĩa gũgũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ mũhothi wa kwĩyendera rĩngĩ nĩ karĩko ithe wa muoyo ingĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa megũtwĩkĩire ciamũkĩre mũthamaki no citherie na nĩgetha irute wĩra waku Ngai ithe witũ na ithuĩ tondũ tũrĩ o wĩra wa moko maku Mwathani na toguo watwarĩria na ũtũtherie na ũtũhũthĩre ĩtĩkĩra gũtũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra na nĩgetha wĩra wothe Mwathani mwega kwenda tũkũrutĩre twĩtĩkĩrĩke nĩwe twagũthaitha gĩteithie mũthamaki mwega ici na iria twatigithũkania na ici Mwathani ona tũgĩthiĩ kwĩharĩrĩria nĩgetha tũcirehe nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩ twagũthaitha mũno Mwathani ũrathime wĩra wa moko maitũ Mwathani ũtheremie wĩra wa moko maitũ Mwathani tũrũmĩrie wĩra wa moko maitũ harĩa hothe o mũndũ oimagaraga Ngai witũ tũtũngie mũnyaka waku na nĩgetha tũhote gũgũtũũra
gũgũtungata nĩ tondũ ithuĩ na indo citũ tũrĩ aku na tũkũrutĩre wĩra mwega na wĩra ũrĩa ũngĩtĩĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ. Tumagarie na wega waku Ngai, tũtũme na thayũ waku Mwathani, twamathia reke tuone, tũimagara reke tũhũndũke na thayũ, tũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩgetha Ngai mwene hinya wothe tũhote gũtungata na motungata marĩa mangĩ ũtwĩhokeire, na ũgĩgatũcokia thĩinĩ wa nyũmba yaku kiumia Mwathani, no tũgakena, tũgathĩrĩrie na tũkumie rĩĩtwa rĩaku. O hamwe na arĩa matũrĩithagia kĩroho, oya ndungata yaku ĩrĩa ndini moko-inĩ maku Ngai, akĩruta wĩra mũnene naguo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Twamwĩtĩria hinya waku Mũrungu mwega, twamwĩtĩria hinya waku Ithe wa muoyo, torĩa waririkanire Kalebu, torĩa waririkanire Joshua, na ũkĩmũraha ũhoro waku na mũgũikara ũrĩa mũikaraga na Musa. Ĩkĩra ndungata yaku hinya Mwathani, na nĩgetha wĩra ũyũ mwĩhokeire wa ndina rĩno baba witũ aũrute mũrĩ rũmwe nawe, na nĩgetha ũmũkinyĩrie wega waku hamwe na bamĩrĩ yake Ngai, na nĩguo wĩra ũyũ mũthamaki ũrĩ tha. Toguo twathomerwo marũa atĩ mwaki ũyũ ndũkanahorio, gacinga gatikanahorere moko-inĩ make, ĩndĩ Ngai ũmuongerere hinya, tondũ Mwathani mwega, wĩ mũtugi na wĩ mũthingu. Ũguo no taguo na athuri a kanitha Ngai arĩa wĩhokeire kanitha ũyũ Mwathani, onao Ngai witũ ũngĩromekĩra hinya, naguo ũrũmwe ũcio ũratwarĩria baba witũ marute wĩra merũmwe, na nĩguo kanitha ũyũ Mwathani ũkinyie matanya-inĩ maku Ngai, ũhingie gĩtũmi gĩaku baba, na maũndũ mothe magĩrĩre. Ũguo no taguo na Christian othe Ngai witũ, ũreke wĩra ũrĩa wothe baba witũ wĩtĩire mũndũ na ũkehokera mũndũ, aũrute na njĩra ya waragania, na nĩguo maũndũ-inĩ mothe monekane. Ũhoro wa maũndũ maya mothe warĩkĩrĩra, ũgatũkinyia mũciĩ wa matu-inĩ kũrĩa tũgatũũraga tũkenaga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya, ningĩ twagũcokeria ngatho. Amen. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩnara ika, nĩwe mwega nĩya gathwo Ithe Mũriũ ona Roho. Amen. Hau niho twakinyia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Alice Wanjikũ wa Ndung'u na Karanja, na nĩnyendete Mwathani tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo, na niĩ ngaigua gũthingata ũhoro ũcio nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Mwathani agocwo. Hau niho twakinyia mũico. Hau nĩ tũgwĩta mũtungatĩri witũ nĩgetha oke atũhe kĩrathimo. Kei turugame. Tina ciugo njiganu cia gukwira Mwathani tega tukwine wega ni undu wa tha ciaku nyingi. Thengio ni undu wa guture thiini wa gikaro giki gitanitio nawe. Thengio ni undu wa maundu maria mothe tweka ngumunogoci irogucokerera kirathimo kigi iguru ritu. Ugitue moko-ini maku nigetha ututurie na urumwe riu na wendo ucio, nigetha ritwa riaku ritwe rigocagwo na maundu manene mekike ni undu ni uhoro mwega atia na wigikeno aria amwe maiguaine urireha kirathimo. Ari inyuothe mwendetwo ni Ngai, ni kuri Ngai ucio twamuneana, Ngai ucio romutiria githithi giake, Ngai ucio romutongoria, Ngai ucio kwetwika uteithio wanyu wa hingo ciothe, nakio kirathimo kia Ngai Ithe na kia Ngai Mũriũ na kia Ngai Roho Mũtheru kirogia na inyue na kirotura na inyue riu na hingo ciothe tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi
Yathimo nĩngĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Gĩthiĩ mũkagocithie Ngai wanyu atuĩke ũteithio wanyu. Amen. Thank you. Tuhe rwĩmbo rwa kuma. Rwĩmbo namba 307 ũndongorie Mwathani Jesu ndĩ mũgendi werũ-inĩ 237 238. Ũndongorie Mwathani Jesu ndĩ mũgendi